Nwega muno ni undu wa guthina mbere guikaranira ithuĩ gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kimũrĩ no mbere ngũtwarĩte mwena wa studio Kenya ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo matumĩte ndũgũ ya mwanya na nyamũ ũũ atĩ ndangĩikara thayũ atarĩ hakuhĩ nacio itikaraga na thayũ rĩrĩa acieherera na kaingĩ wona ciamuona ikarũhia. Ucio niguo ukoragwo uri muturire wa o muthenya wa Mĩrĩ Waithĩra, mũrĩmi wa ng'ombe kuma itũra-inĩ rĩa Kĩrĩa-inĩ Mathioya, ũrĩa utumĩte ndũgũ ya mwanya na ng'ombe ciake na agacihe marĩtwa na aciĩta nĩ ciĩtĩkaga. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ acerire mũrĩmi ũyũ na akaharĩrĩria riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Kĩrĩa-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a gũkũ ũramba gũtũngwo nĩ ũruru na ũthaka wa mĩgũnda na mĩtĩ. Na ĩno thabarĩ tũmĩerekeirie kwa nyina wa Shirũ ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Ĩrĩa nĩ ũngũrũ ĩno ĩna manyaga maingĩ rĩ. Kiugo kĩa nyina wa Shirũ kĩrĩ na ng'ombe ithano iria ciothe acihete marĩtwa ta ũrĩa aragweta ng'ombe o rĩtwa rĩayo. Rĩu ingĩambia kũhamba ĩno ici ingĩ igũgĩũka. Ndĩna ĩyo ĩmwe ĩtagwo Kahĩa, ndĩna Kahĩa na nĩ ũngũrũ, ndĩna Karendi, ndĩna Joy na ndina Queen na ndina Njata. Njata nĩ morio na nĩ nditũ. Wendo wake na nyamũ cia mũciĩ nĩguo tũmĩte twethane nake agĩtarĩria atĩ hĩndĩ wambĩrĩria na ng'ombe ici ituĩkĩte aruna ake a hakuhĩ thengia wa gũkorwo no imũrehagĩra baita ya iria. Oka ona ciana ciakwa nĩ cinjĩraga we mami nĩwendete ng'ombe ona kũruga ciana ona gũtũrũga, ngamera niĩ ndiũĩ nĩ wendo wake ngoragwo naguo na ng'ombe. Tucerete gũkũ mathaa-inĩ ma mĩaraho ng'ombe ici ikĩrora gũkamwo na o ng'ombe yetereirwo ĩtwo nĩguo ĩkamwo na igĩrĩ ciacio cierekeire gũciara, no nĩ ũndũ wa kũmenyera mũtugo ũyũ wa gwĩtwo igĩkamwo na ici nditũ ciũkaga ikarũgama hakuhĩ na iria irakamwo cietereire aruna ao marĩkĩrio. Joseph Ng'ang'anu otungataga ng'ombe ici na mũtugo wa gũcienda ũrĩa akorire kwĩ nyina wa Shirũ nĩguo onake akobetie. Tarĩu ona hangĩũka mũndũ ũngĩ itirĩ na shughuli ona angĩka atĩa ona arĩa marutaga mawĩra gũkũ itirĩ shughuli nao, no ta nĩ ingĩũka nĩ ũguo kana cinjigue harĩa kana ndonye thito haha ũguo ona atarĩ kĩndũ ndĩracihe nĩ ciambĩrĩria kwanta nĩ ciamenya ũcio nĩ oka. Ng'ombe ici ithambagĩrio kiugo o mũthenya na mĩgeka ĩrĩa ĩkomagĩra na mbere ya ikomete o mũndũ gatagatĩ ka nyina wa Shirũ na Ng'ang'a matiagaga ndagĩka cia gũthuthĩra mahiũ maya na njĩra ya gũcithathaya. Ciendaga mũno gũthathaywo na kũheo irio. Wona wacihe irio na gũcithathaya hau rĩ nĩ ikenaga mũno na rĩmwe nĩ thiaga gũikara nacio harĩa ikomete nĩgetha ngatara maita marĩa irathagumia, tondũ harĩ maita ithagumagia nĩgetha ũmenye ng'ombe yaku nĩ nomo rĩ ndĩ na thĩna nayo nĩ yagĩrĩire nĩ gũthagumia maita kuma maita 48 to 54 ikomete. Rĩu koguo nĩ thiaga harĩ cio ngaikara hau harĩ cio hau thĩ ngatara ngona no njega ikahore. Rĩu teo muona harĩa kĩanda rĩu teo ona ndĩmĩhe mahuti ĩnyone ndacomoka ngĩthiĩ ũguo ona ĩna mahuti no ĩrĩania no nginya yani tondũ nĩ twamenyanĩire nacio na hatirĩ ũndũ ngona no thiĩ na njikare nginya thĩinĩ harĩ cio ndĩcithathaye wega na hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka tondũ nĩ twamenyanĩrie kĩ. Rĩrĩa mũthuri wa nyina wa Shirũ akuire mĩaka 3 mĩhĩtũku ng'ombe ithatũ onacio nĩ ciakuire na kĩrĩa bamĩrĩ yake ĩtĩkĩtie nĩ tondũ wa wendo o ta ũyũ wa nyamũ cia mũciĩ. Ĩmwe ona ndĩararire mũthenya ũcio akuire mũthee yathire no rĩo nayo yakuire ĩyo nĩ yakuire na nĩ yakuire biũ. Ĩno ĩngĩ nayo ngĩcoka kuma Nairobi tondũ nĩkuo mũthee athire akuire Nairobi ngĩcoka gũkũ ndakorirwo nĩ ĩngĩ nĩ ndwaru na ndĩreyũkĩria harĩ eri. Mũthenya wa mathiko ona ndĩokĩraga yaheagwo kĩrĩa kũnengerwo hau na nĩ gwakĩrio yakagĩrio kanua. Mũthee atwarĩke kũmũthika rĩ onayo nĩ yatuĩkire nayo nĩ yathiĩ. Koguo rĩ nĩ ciamicire mũthee. Ĩrĩa ĩngĩ nayo twendetie ĩyo ndĩrakwĩra yarĩ cũcũ wa ciana wa ici rĩ kũrĩa yendirio nĩ yamũbuatirio nayo nĩ yakuire o kĩhinda-inĩ kĩu. Nakuo itũra-inĩ rĩa Utawara turacemania na Recho Kabue ũrĩa ũikaraga na nyau makĩria 200 gwake mũciĩ. Kabue aroiga akoragwo na wendo wa nyau ũũ atĩ angĩkora nyau ĩtetwo kana ĩgurarĩte ndamĩtigaga na nĩkĩo ekorete na magana ma nyau. Ngĩmenya ũhoro wa ũrĩa nyamũ icabaga na ũrĩa twagĩrĩirwo gũikarania na nyamũ na twagĩrĩirwo nĩ gũcithaitĩra
na ngiona tigu andu mekaga kwi nyau andu aingi ni mamenete nyau kana ni metigirite nyau koguo ngiambiriria gucirora na gucire ndone nyau igitangika ngamirehe muci. O nyau ni hetwo ritwa rĩayo mirengeti ya kwihumbira na kuri irio iria iheagwo o muthenya. No generally ndanacio ona itacionete ndigua ngenete koguo ni nyendaga muno gutindania nacio no of course uguo ngwirire ndimwandike wira. Hari nyau kuma kiroko nginya hwaini cikaraga atia? Hari ngienda guku compound nicio cidicaida kuri guikara haria yendete guikara no hwaini o nyau ni iri kuri ikomaga gutire nyau iraraga nja kwi ingi ikomaga main yard ni kuri uria tukunikaga utuko na tukahinga na ni ire itanda ciacio kuu cia gukomera na mirengeti. Edi aya anyamu cia mucii maratariria gikeno kiao ni riria maciona na riria mekuraya nacio matikaraga na thayo. Runda ingenagia muno tondu nicio ndiaga nithomithagia twana twakwa nacio ngarihira ikandihira nyumba na ngerugamirira ithaa ringi tuyicemania ndacenjia no weciria nyandikitwo ni mbwana mukombosi guku ofisi to yetagwo Simithi yetagwo Jamaica no ni Eustace aya mere ni ma DJ guku bunda cietaga kuringana na ore yani wa miheretwo tumeta nginya maretwo mandu no kore kuna Eric Njaki no na kore kuna Menja kuna Senior nginya maretwo ma borithi iria neto ri uru muno yetito kiomboyo tondu itiahota kugucia ngari ya thiago urani ingeigua hihi ndiri hori niguigua uru no njigwe niguigua uru na nyone tari nyone ta oria mundu aiguaga atigwo ni muratawe no njigwe uru muno no ningi ngiwe God forbid tondu ndiri undu ngigika ni wendi wa Ngai. Nyina Washiru aratariria kwi hindi ari na ihinda iritu gutiga ng'ombe ciake agithie bururi wa nja gucerera muiritu wake. Ndari nja ya bururi ndari ya iradi na ndacionaga kamera iyo ndagurire yagurirwo ni undu nigetha ndicionage tondu ona ciana ciakwa ni cioi ni nyendete ng'ombe. Rimwe wanjiri ati aramihwa tondu ni iramia gikimuria ati na ni amira kana mugikoria kana ni kamwa hau ni aikia iteke akamigutha. Riu ni njuragia mundu atirire ngigwikira iteke ungika ati tondu ni ng'ombe ni kumioha ngumioha wega rwendo rwa ng'ombe ni uhuraga ng'ombe we aca ndingihura kiga kimura ni ndiendaga mundu ukuhura ng'ombe yakwa ndiendaga mundu ukuruma ng'ombe yakwa ndiendaga mundu ukumistriti ng'ombe yakwa tondu to kumiruma kana kumigutha ona kuri no mimistriti na njira kumihe mairio matari mega muhati wa ng'ombe ciakwa tondu ni indo ire muoyo ni nyenda guthambio nigetha itikare kindu kigiko tondu ouwe ikuria kindu indo ire giko noguo nani gukama iria rinage. Kuringana na ataramu nyamu ici ni imenyaga riria ciatungatwo wega nacio igakiriria kuonania wendo wacio kuri aria maciroraga. Omwe wa maundu maria turathomithio ni andu aria mendete nyamu cia micii ta nyina Washiru ni ati riria waitungata wega hau niho ndugu yaku nacio yambagiriria igakinya nginya ni gukurana mwene na uria uitungataga. Ngiribotera Inooro TV kuma Kiru kaunti ya Murang'a njitagwo Wanjiku wa Kimani. Joy. Wega muno mundu gwitwo Wanjiku wa Kimani na ngwitigagira ndigecirie hituke nawe no ndakena ni ng'ombe iroretwo wega muno cia kumwe no cio cia nyina Washiru kuma muno cio wa mathio yaku ni mwena wa Kiru na ni wakigwa ati ng'ombe no ituike no igutue murata na igagukuranaga igakumenyaga ati ona wehere ikaigua ng'ombe icio cikire na ihoru icio ni rugano rwa mwanya rwikitwo ni mwandikithwa mohoro gwitwo Wanjiku wa Kimani. Rugano ni rwatutire mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riria thaa 3 mohoro mangita macio kumambukira wona cihanda thaa 5 cia rucine. Kahinda gaka ndi kahinda ga tabarira ya Kimuri kwina maundu mengi muno marakihanika bururi-ini ira ni kurarekererio nginya ndari cia uria andu mareka na maundu maria mareka guku bururi-ini na turamenya ati nginya micii mingi guku bururi-ini iratongorio ni atumia andu nginya maundu maingi marekwo riu ni gukugerithania kurigithia gate no maundu mauti ni ngwaririria maundu mau meko makirorwo na njira imwe na mwene ingi ni mundu gwitwo Ndiritu Ihura mena mundu gwitwo Mike Jenga na riu Mike Jenga rira gutigira kiharo. Asanti gatho nyingi muno rucini rwa muthi na ni wira mwega mwako mukirekereria hau mwena Kamau. Karibu sana mwiroreri witu rucini rwa muthi thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tari hothe muratura muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Karibu sana Jabaya kohana ata uri oho ni njagiro no karibia kandi
uria waragia mbere no karibishaga uria Yes, good morning. ndikua Ii. na ndie na uru agethio muno ni professor Ah. muthenya ira ranjuria ikaraga kanjuria na jengari ukuo Ii. nwanga ena gathina Ehe. kamwiri kamwira acha jengari bwega Tutirigaine. koguo Ni ni hacaria tuli ranji. agiri Twagirwo tuikare thi muthenya umwe. Turi tu oranji tu. Eh. Tuhurukite uguo kahora. na tondu bururi uyu uratuika kuna maundu maingi ri nä mekwendwo gå ikarä thä Ii. mbakä må rurumo Ii. Na ndeto Ndeto mururumo. Nima. nä guo tå menye nä hatå kuoera rebo No ngingia kuoyo kabiro. Kabiro ri no ngingia koyo. Tondu haria riu turathie na haria tukinyite. Nginyagia thiini wa bururi uyu tukorwo tukirora na turore na kiniwe na toguo wika ona mundu ajie gukuoya kiria twitaga na githungu taking stock wikare thi wite kamucemanio wajie gukuga tiki haha kana ni arata ukauga aya kemambe mehere kana ni biashara imwe itara kuguna no kwe biashara ikoragwo hau ya gutuma tu igue wega ya kugwatanio nayo biashara tu ikoragwo hau ni watuma uigue wega no ni biashara ya kuria mutwe no ndirakurehera kiguni iyo nayo kauga ino heria ondora maundu marathie na mbere tagu kwina muthenya tukwari horo igi report ya Kenya National Bureau of Statistics ndakoda ko heka undu moni akunyagira murata we baki ani ni tukumikarira the ha oria kumikara ngwese ntoiro nsarie ataramu twaririe report ira umire muthenya wa ira no igwo ogwo Njoroge akorwo auga wakora riu micira iratirithio ni atumia biatia tugwika ona acamania no makauga matire ndarume no matire ndarume ni ndaraga wa munyanya mohado ero to heitha gumia kau ni njue kaigira tare rithathi kau de kararaka kau getagwo mbake ya gacuru tukwambia na kiugo kia mwathani Aroma 14 kamuhari ka 7 na 8 Aroma 14 kamuhari ka 7 guthie 8 roiga atiriri gutire mundu ona umwe witu uturaga muoyo ni undu wake we mwene ona gutire ona umwe witu ukuaga ni undu wake we mwene twatura muoyo tuturaga ni undu wa mwathani na twakua tukuaga o undu wa mwathani ni undu ucio twatura muoyo kana tukuere ithui turi o wa mwathani ni wauru randika kiandika na kauga gutura gwakwa ni mwathani ona gukua ri no mwathani ne ona ate gutire mundu ona umwe niko ndu matige kuthini ari angi kuria ndu nita marehirwo thi guthini ari angi ni uguo guthigitha ate monaga mwago guthigitha tahitira riu ni murero gutire mundu orona umwe witu uturaga muoyo ni undu wake we mwene ona gutire ona umwe witu ukuaga ni undu wake we mwene tareke twikiro ithagumia riu full haha niguo tare cokere ringi Aroma 14 kamuhari ka 4 ati gutire mundu ona umwe witu uturaga muoyo ni undu wake we mwene ona gutire ona umwe witu ukuaga ni undu wake we mwene twatura muoyo kana twatura muoyo tuturaga ni undu wa mwathani na twakua tukuaga ni undu wa mwathani ni undu ucio ri twatura muoyo kana tukueri ithui turi o a mwathani amen gugu hari mundu o hari ari we uratura tiro ndo andu kwenda jenga ndo mwathani ni arenda gutura gwakwa na mwathani ni mwathani umuthiri twina atongoria professor andu mari kwaria nderi ona mundu ndoka hanga gwetaka professor ndacoka tukugeta professor leo no akina ndari ndio professor wa Kimuri ini tondu ni university era uthuri wetagwo Mwaura ajirire ni agwetera Ngoima Saturday no nengo gikuhechi icio ni tukuigwa jego mutheri twenda kurora maundu uria mahana
na thiini wa bururi uyu witu ni kwena kambeni nyingi muno akwenya mwena uria mari na mwena wa Kenya Kwanza uhoro wigie kana bara ya Ukraine na Russia ni yahutagia mathogora ma maguta kana economy ya Kenya. Uhoro wigie global prices cia maguta tukurora maundu macio ningi uhoro wigie de-dollarization niguo uhoro wigie gugiuka ukirwo ni tugutiga nga dollar tuthie mwena ungi niguo bara iria ikuo ati mathire makombanagirwo mabururi maria matare na uge thiini wa IMF makare hate maita 8 to mabururi maria superpower makona uge makiria climate change oro wigie ngaragu by the way na mundu rajirire ati tutige kuga ati neko kwina mitungo na kwina mitoro ona andu maga murangi moko hena kindu gia kuria nikihunyo honi marahona tukurora horo wigie international investors horo wigie fiscal policy mheshimiwa hana tax regime political environment na no tuli huti hanini ono horo wigie githomo ndukudikana andu na inde magamaracho kiasi na cukuru na ningi jeka kaundu karakarathi na mbere ndionire Dolly Parton akiuga weri ni akwenda guthira hindi no ya AI angihurukira haha no akene kuguta horo wigie Facebook tukari horo wigie artificial intelligence tukari horo wigie meta ni maundu maingi maria mundu yita ne ho uga biashara ri turore nyingi cingijenga by the irorete kuria kurikiria twina Daktari Steven Gachie karibu sana. Thank you muno gweci mundu iri na njega twekite tabarira ya Kiriribe we gweci na ino gikwera karibu tondu aga ni njirega mbere yake na geithie andu akure gwitu Nyeri mukuru ine sub county Gakindu turite Ugathiji na gikire murata wako tutirega ine tago mheshimiwa Kwenya twirega ine guku ni mwere congrats ni gwithuro rigi ni kuga andu anya akura kina nguvu ni akimarutire wira na gwiciria ni njirega kuona ngaigwo uguo number 2 ngimwire ira the survey Kenya Demographic and Health Survey ndimwire iraugire kwao Nyandarua no kukuria kwina andu aria nini muno both arume na atimia aria mena mental health nigo kiuga itura rutiri uru ni akwenda gwiciria tukwenda tukire andu a Kiambu what they need to do tondu nayo Kiambu niyo irae na atimia aria ingi na arume aria ingi mari na Kenya yothe mena mental disorder koguo amuratha ni ugire na tukimugiriria muno na kihurwo muno bara ya muno is an issue ndira uga bara ndu koguo na tugioka mwiwa ku discuss maundu macio gwiciria tu no twende ukimenya the underlining issues koguo ni gukiuga ungirora Kwenya ndari handu na thina na ni aroneka tugikiuga generalize the data ira akiuga matiri ni andu anini muno mari na mathina ma meciria koguo ti umwe wao no raro UNDP tulio kuo turathomithia social entrepreneur eka bengi turia gotaraga Uganda ugithi kuri Uganda ti kafegi ugithi Uganda he bengi etagwo Centenary Bank niyo niyo related niyo fegiria nene ota Equity ya ku na neni ndemateithagia hari kindu gwa strategy na nairo Caritas Microfinance was a lead consultant ndire magikaga strategy ya ukiamberia fegi na magikiamberia kumete Caritas Nairobi ni maundu maingi twaithomithia World Bank tugai consult na maundu maingi tutiendaga kumakia hero rino wega ukiuga njega niguo riri tondu rimwe turona ta Kwenya tamara thina muno magietha andu a wira riu turimetanagiria tukamera atiriri gwakioneka mathenyari nyumba ya baba ina aruti aingi a wira wengi muno Daktari ningi twina muthuri ti Kwenya Thuku mbuke wa kuria mwena wa Kinangofu ona Kwenya Thuku na kenimu member thina public debt and privatization committee karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Ati ugethurwo na Jubilee ria keri ugitiria ruhuo rwa Uda Jehova. Okay, karibu. Wabere ni dini. Ni mu member wako. Haya. Is my MP. Oh yeah. Mundu watheremire na ndu wakenjie
aga ona je kuria njira kunene muno na kamuga kang'ethe riu nyaka ngĩire mwĩroreri na muno gĩkĩre hinya ngeithi cia andũ akĩ na ngobu tondũ nĩo mahete mweke wa kũmatungatĩra thĩinĩ wa National Assembly njugaga korwo tio mũndũ gwĩtwo Nderitu ndũngĩnjĩta tondũ ingĩkĩario o ũndũ ũrĩa ũnjĩgiĩ no rĩu no hote kwaria na mũgambo mũnene nĩ ũndũ wa constituency ũngĩ wakirishaga na njoke ngĩcokie ngatho kũrĩ Inoro TV na specifically kũrĩ Nderitu Ihũra na Njenga nĩ ũndũ wa mweke ũyũ nĩgetha twaranie maũndũ marĩa makĩrĩ kuo bũrũri-inĩ nĩgetha hihi mũndũ ũragĩtwĩrorera anyite mbica ya ũrĩa bũrũri ũgĩtariĩ na tũkĩheane mwĩhoko tondũ nĩguo tũtũragia na tũrĩ mũragia atĩrĩrĩ kwenya atanatuĩka mũmbunge rĩu kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno kũragia tondũ kwĩna thĩna mũnene mũno kwĩna hĩndĩ twĩtaga andũ haha magatuĩka gĩtheko thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ andũ aingĩ arĩa maroka ũteti-inĩ matiũkaga nĩ motivation ya gũkorwo atĩ they are sure of what they are coming to do in the National Assembly kana even in the Senate kana any other elective post mũndũ akorwo na tũbeca tũngĩmũhotithia kumagara na thi aregere kũrĩ andũ agathurwo kwĩna ũhotekeku mũnene mũno atĩ kũngĩrũgama mũndũ wĩna meciria mega ta ndagĩtarĩ Gaciĩ arege kũhũthĩra mbeca ciake na ũrĩa wĩ kũrĩa ground akorwo na gũtirĩ ũndũ arera andũ no gũthiĩ akamathekia ũguo nĩ megũtiga a brilliant mind mathiĩ mathure mũndũ ũcio tũranagia nao ũguo kwĩna shift thĩinĩ wa siasa na nĩ very dangerous ndĩrarora ine mĩaka ĩrĩa ĩroka hihi mbere nĩ ũrĩona professionals makĩrega kũrũgama itĩ cia gũthurwo mũndũ wĩna integrity na mũndũ ũraigua na focus ya ũrĩa arabatara gũthiĩ gwĩka thĩinĩ wa mbunge kana any other elective position na thĩna ũcio wĩho gwĩciria no mũrakĩona from conversations from the kind of debates that we have in the National Assembly ukona andũ nĩ mararemwo kinya nĩ take position because you don't know what to do at times you find their bills ciĩkũrĩa mbunge many members do not even read ona mathoma rĩngĩ makaga gũ-conceptualize rĩu gap ĩrĩa oho ndikwaga kuga ĩho tondũ ngĩrĩ mbunge na rĩu I'm doing my second term I have seen it na ndĩrona ta ũrĩa tũrathiĩ no kũrathiĩ gũthũkĩte ti kwagĩra kũragĩra in terms of the quality of leaders that are being elected no ũndũ ũngĩ niĩ nguga nĩ atĩ ndikĩrĩ mũkũrũ mũno no but I'm not a young man anymore mũndũ ekũringa 40 ũguo rĩu nĩ wathiĩ rĩu werekeire thinacara niĩ kũrĩ niĩ njũragio ingiuga mũndũ atanoka kũrũgama gĩtĩ gĩa gũtungatĩra mũingĩ especially at the capacity ya kana position ya member of parliament akorwo arutĩte wĩra handũ hangĩ when warutĩte handũ hangĩ niĩ ndarutĩte wĩra I worked in a bank I also worked in private sector and then got myself into business so I really have something that I can tell I had something to that drove me hena ũndũ wandindĩkagĩrĩria gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba and I think I'm doing my best and especially thĩinĩ wa committees iria tũkoragwo koguo rĩu teno ya debt ndũrathiĩ gũcũnga I am an authority in that committee and I can tell you that for sure nĩ tũgeretie gũteithĩrĩria thirikari na treasury especially marehe proposals tũgakĩmera this is the way to go this cannot happen you know tukiroga tukitwara public good ona tukiroga executive ndĩgakĩ-embarrass na some of these regulations na kĩndũ gĩgwĩtwo bills cirehagwo so in terms of capacity we still have some good people onage young no gũtarĩ mũndũ ũngĩrora ta mũndũ ta Kimani Kuria a very brilliant young man ũngĩmũrora nĩ ũkuona he has a history ndokire tu he worked in a global organization so okire na experience na kaundu nikyo ekuhota kuramata maundu mara nikyo riu akinengero committee ya finance ya Miran it was not just politics it was about capacity ire na tondu kuri na andu angi makiri kuno ukioneka this guy based on performance yake thĩinĩ wa finance committee tondu ari yo thĩinĩ wa bunge ya 12
he was the best suited person kunegera opposition hiyo. So they're still that the young people cannot lead. What I'm saying is it is good makoma marina background. Ona muingi tagura ngwa niguo negereje kugu ntauga atiriri ona muingi ugithura andu aria marathura njenga marore capacity ni mabati kuroaga CV o kaundwe niguo ndakagwire committee atarahara. Exactly. In fact nano wega mheshimiwa ne uga na tuonagia discussion hiyo especially our young men aria mathikoro maite cia MCA na nominate makanominate also ukoraga aige mundu ni aritora-ini ni athie bunge ni atuika MCA ni atuika mheshimiwa ugika guthurwo mwaka ucio ungi ndukarehera CV ndagitari gaciuge urari MCA probably onare mapoindagwo andu ethi ite political kinya teire irare cia CS ugakora mundu ucio arikia kuruta wira guti kulu ofici ngia githii aheo wira kana tiga tu ni muteti tondu CV yaku ri tiga no age guthie no ri moni kugana ati urekaga you know ugithiro for the last 5 years ndagitari urekaga atia ona andu aria kinya wa professionals aria turaheo mawira thirikari no mwaka urute wira uria aligned na atia wikaga uria uwi to no ute miaka 5 or your profile to ti andu gathie wire mundu ndrekago so ukihawira no mwaka uge rimwe ukauga no ukauga aca ndikwenda ucio kuri wira ukiheo rege of course ni ndanarega taru ni ndegete kinya wa CC na Nairobi nyene ndaregire hinde wa Magakuru ni mushara wari munini ti mushara todo miaka 5 giukari rimwe ni ukaro ni kuga na itwareka. Number 2 ni ukarimo ukararia munene waku todo we munini wake no hi wena maundu maingi muno ungienda gwika koguo moni akinya level yo no utana ikinya level yo kana wathurwo the first thing go to school miaka 5 mundu no athome ukona degree na andu ingi matigako makiuria marekire miaka 5 ti ai kugia kana kagi extra so ina ukerero kigoru na mugire bundu ekore rona koguo that's a good thing. But question is kiuria kiria kinene tondu muthenya umuthi turaririo horo wa turathurima utonga wa bururi then agikorwo andu aria turekira thiini wa ite ti mundu kota guthie gutunga mawatho ti mundu kota guthie maikare thi no igua no atwira ati kwi maundu mararehwo bunge mundu ndarahota kumathoma then twetereire bururi ugatonga atia kana bururi ugathi gikiro kiu kingi atia aikorwo ani andu aria turathura. In fact ona issue ti ati ni kuremwo ni guthoma ringi no mundu akagatha drive tondu ndiraigua maybe ona ndathoma my contribution ni kindu kinini and actually Dr. Gashi gwire thina ti githomo andu matakoragwo nakio kaingĩ rĩngĩ nĩ ũrakorwo na exposure ĩrĩa ĩhotithagia mũndũ kuona maũndũ na wandandũku iyo nĩyo gatũ leadership ya political leadership no amia rĩu in terms of hierarchy rĩu nĩyo kĩrĩ harĩa igũrũ biũ tondũ nĩ oversight maũndũ marĩa ũrabatara oversight kana gũthũrima rĩu nĩ maũndũ maariĩ mũno. Secondly thĩna ti wa mũndũ ũrĩa ũthuragwo mundu thuragwo tondu katiba nĩ ĩgĩtĩkĩrĩtie thurai ũrĩa mũkwenda thĩna ũkoragwo na mũthurani. We have seen bũrũri ũyũ you know andũ agoro mũno meciria-inĩ marũgamĩte makagwa na makaga gũthiĩ anywhere. Rĩu hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo na mũndekere nĩ ũndũ wa kuga ũguo mũndũ ũgwĩtwo PLO arũgamĩte kamũkũnji gwĩciria kura ciake itingĩihũrire rũhĩ ona mũndũ ta Jim Nambaru ndĩrenda ruo the kind of a person andũ marega na handũ hake mũndũ ũrĩa mekĩra ruo ringithanie na wĩra ũrĩa ũra expect kũrutwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ratiri. Exactly. Rĩu thĩna ũrĩa wĩhoti ti atĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrathurwo tondũ anybody as long as wĩna mĩaka 18 na wĩna kĩbandĩ rĩu tondũ gĩthomo nakĩo nĩ gĩateanĩirio you can run for an office no cagũrwo ta rĩu kairĩtu kana mheshimiwa sorry gwĩtwo Toto athurirwo na ngemi nyingĩ mũno twĩnake mbunge
o acio mamuthurire riu inegene riria tono ndo kirionaga na ngakirithikiriria ukaigwa inegene rinegenirwo no athurani kai no magikibwira ndi ugatukora miaka 5 riu miaka 5 ni agagiuka hathara no athii itatwire atiriri ndandika tuna jenga ona hindi yothe tukoretwo nake twiraga andu mathuraga mundu na mara deserve na to ku deserve jenga gikoragwo gicicio kia andu acio ka muguthura ndothua ka muguthura mundu mugi ati kiu nikio gicicio riu andu acio maranegena ri maranegenia kairitu kau yeti ni makoi kuma 17 rekegwire it is easier kuga uguo ati andu mathuraga mundu na mara deserve kaingi no ngwire it is not true andu maugite uguo muno no ni tendaga ku differ gukago kiundu giki kiuguruki kiwivu kinya ugakora mundu very reasonable ndarahuthira meciria make ndirari kuo ni I fought a wave muthuri umwe na ni murata witu muno akinjira kwenya muno murata witu na rututire tutiamenanie to ndi ndimenaga mundu ni ndo wa siasa agithi handu akira andu ni ucio mwanake wa murata wakwa ndigithura tondu ni mwega no ikiama kiuru ni murata wa family pio na bemwe akirwe we ndukire rwambia rucio radio akiwa ndamenya ndiroiga reke tuthure ona kande ki mundu wina kiama kiria kiraria riu kithurano giathira immediately tondu horo indegene riu na miakio yothe uhoragira muthenya ura kura iki uguo andu matigona kiria mathura ako murathure murutai na capacity tondu uri uraiguaga wi hyped ati muture waku ni ugucenjia CEO ingira thiini wa giti ugakora maybe you've traded mundu wina capacity moya mundu utara urathi ukwifundithia wira na ni disaster na muno tena thiini wa Mount Kenya ungirora ndrenda gukwira Mount Kenya ukuona mundu mubunge wina experience kuri ati etamu ya gatatu ya kana is a tall order uthi no this time ukore mundu ta Eden Kainan aturaga ku experience ya mundu ucio he will be able to interrogate in a bill ni kuona mischief ira yothe renda kuhetukio ni executive akamikura na karehe amendment ni kuona na John Badi Lunyanza abugiao gwiciria mena ageni tatatu the rest of the guys nero the mariku gado seasoned maragia bugeo na ndura ina bugege aligned to Kenya Kwanza including kiama githo kia Jubilee to we aligned to Kenya Kwanza marara moguo mugakira gutire mundu ungiaria tondu marakutuma undu memuoyo things are, I mean maundu we utarona no we ni mo tondu atuire ko marara magamukaga na manyama na riu we onoke na we riu mweno wa gu support thirikari ri ndungi makauta tondu riu kuoneka we mukigu tondu ra counter the truth and that is a disaster that we having thini wa Mount Kenya na gwakinya ni githurano nderi andu agwitu reke ndimwire andu aria marithira mariganirwo na mathu bururi uyu na makaremwo ni kwetha makiringi ni ithu twaga kwimenyerera the kind of jokes twina cio thini wa thurani twaga gutiga itheru riu tumenye ati bururi uyu ni urabatara athuri mekurerwo we marerwo mekinye nigetha akorwo ni mukurugamia wanyu akorwo ni Rigathi Gachagua to no okire kuo no deputy president the most senior agie na andu mangimutetera andu mangimunyitirira kwaga uguo airingagwo atharikirwo hau agathira na gutire mundu ungiukira kumwaririria so these a gap iho ya thini wa thurani ni ndikuga thini wa andu aria mathuritwo guga thini wa thurani tondu andu makoragwo na opportunity na hindi gutiri hindi kwagaga andu ega all over the country aguthurwo riu ngirora riu profile ya you just imagine finance bill iratugire hakuhi itureme tondu uri andu aria gwakinya ni kiria ni close makarugama division na makarugama na reason magakiheana reason riu gwitu tugakira andu tugikire nigetha makirigie kwari tuigie kura kata muramohageria na kura tondu no gwakinya kwigirira meciria methaine mukahotwo muno ndwire gutiru ndukoragwo muritu reke ngwire ta ku defend thirikari tondu thirikari hindi ciothe ikoragwo ikihuru riu ukumi defend up to a certain extent igikwina tumehia tunini hau tumahitia na ndurenda ku expose thirikari na njira njuru tondu I mean we are the representatives of the people, we also have responsibility ariri andu acio matikaigwe
ta thirikari itaragika maundu maria magirire. It is quite a balance. Na ingeciria atiriri mbere tuthiite ngeciria ona andu aria tuthuraga mamenya unyihu wao tondu no mundu muhuri wa kura ni twika very emotive nao ni mabaire macokarira makamenya unyihu wao magacoka makauga niki kingi twina kio gatagata-ini gaitu tukoga twina we have the political leadership no ni turenda andu mena ukuri tikoru muno mugathi mugetha ndagitari gacie. However, the problem with Mount Kenya na gwitu ndagitari gacie ndikora kuga mubunge wakwa ingithie ndimwe na ndenda kumuteithia no arege tondu hata John Kagucia kana ona tungithie office icio ciri na andu agwitu tungithie ma office macio look we have the capacity tulikia matukona kio kia PhD holders ya Nyeri, we are about 300 people. Hari ndo sio magana matatu guti mundu ro ahoro ona rarekana qualified. PhD is about iduro titiara gyo hanulari. You have to earn it. Kauso. Yo dimeti recognize you have to earn it. Okay. Iwe ni kuheo ni undu wa maundu maria wikite na no wega na ni guthukirwo. Aria mameanite ri na ma practice tani makiria andu magana meri. Hari grupu yo itu ya PhD gutiri mundu ono muri wa horirwo thimu ni ateti agwitu Mount Kenya. Waruga iyo ni Nyeri County. Nyeri County. Munimo wa Nyeri County. Ugithie Kiambu ri ugithie kuria ugithie Nyandarua ri tutire twaigua forum mweretu andu aitu ogi moigwe ciria muteithia Kenya Uganda na Africa. Ukai tondu andu aturathuriirwo mari na utingia rui ukai athutha back office tumatindikage. That is the problem. Twina domena capacity na wadu wale maheo wira ucio ri makaha ku acknowledge mageciria tuli in competition. Professor ogi compete na MCA makiurani yaki tiga okirwo teithia MCA akiandika kana county ri irandika their county integrated plans. Ndagitari gaci athia guteithia fegi Uganda ira nene muno kwandika strategy yao. No gwitu Nyeri gutiri mundu uroga na ni an expert o M&E na maria magi na implement uti mundu uraria ndagitari pro bono tudigiota ukuri hai tondu ora matikire na mbeca icio ukai ututeithie, then that is a problem. Tungia gwitu andu acio manyitane andu acio twathurirwo miaka 5 gutiri ungi uguka ithe tu mheshimiwa ugu tu kuona mathina maitu for the next 5 years. In fact, daktari hau augari horo wa manisio ni undu wa korwo bungera no ngionete otu maundu andu ametagwo North Eastern metaga pastoralist group makoragwo na a fully fledged secretariat. Professionals au mahota kumacokaniriria na ugathikira magitindika their agenda their cause especially that dollar arari ku ni agenda irakoragwo very enriched the professionals. Abdikadir Mohammed, Grad Muller, you know, all those people. Adamaumete Abilo Kero, you know, magakorwo ati andu acio ni marahe their legislators backup na makamahe material. So in short we get mara build the serious capacity building ya leaders era mena within wa parliament, both the National Assembly and the Senate. Magatuka resource. Yes, rumena CEO wa parliamentary group yao ya pastoralist group hiyo. It is a whole structure. Nita kabuni mamihuthagira gutindika their agenda na gwetha mawira na kulobi is a lobby group. This commissioners ya mtuonaga they don't just come ndio marutagira wira wira urutagwo ni that group ni wira munene even in terms of political financing ya kure iguru nigetha gwikinya ni ati ni maruda nyama riu mamenye mararengerwo ki na maundu mothe marekwo behind the scenes kindu tutakoragwo nakio thiini wa Mount Kenya na capacity tutari nayo. So tukoragwo na a professional organ capacity area twinayo is uigwa ndagitari akiuga there is no professional organ and ikoragwo to back from the background na ni thina munene muno, ni thina munene
tondu mwakinya haria o mundu araria ndeto ciake, there is no unified voice ya kupropel our agenda. Okay. Twakinya ni inegene ni Mugikuyu ndonire morarugamire kanitha-ini arahura media just like that na kurumite. Okay. Wakinya ni guthigithana guku irumita ina kureire ni Mugikuyu nduraigua andu akuma Nyanza, nduraigua andu akuma Baruhia, nduraigua andu megwetwo Sumari magiukira kwaria ndeto ta icio. Ithuĩ Gĩkũyũ nĩ ithuĩ tukira kwanja gwĩka maũndũ mangĩ ũkarigwo gũgũthiĩ atĩa no tũkũka kwarĩria cia rĩrĩ uma woni wa mwandĩki tukwenda turenda gũthũrima ũtonga wa bũrũri ũyũ nĩ ũraingĩra mũno kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Uganda, nĩ ũrarora ũrĩa ũkũrathiĩ na mbere. Mũthiti Kwenye nake nĩo mararora mathirĩ marĩa twĩnamo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twĩta bũrũri, na ngũkũria kĩũria o njĩra gũkũria twĩha ta bũrũri. Niturageria we is too floating. Ndio hodere analogy ya swimming. Ule swimming pool ndio kinyweta mai. No gikinye mai haha korotegetio ine roja. Juge le mondo toda kwaria tukabeli na the global perspective. So the global outlook. The outlook. To hiyo ni shotogeta macroeconomic fundamentals. Tukio maguta makrena goro. Interest rate kore America no issue cia gituthigithire cia thi iguru andu wakiuga kabauthi ukinvest ku ndorega ikaro ku tugaithie Ukraine na Russia ndroni Kenya president delegation ya kuma Africa magithii kurira tondu guti na grains na guti na maguta mena goro tuwayo kwa tukauga rimwe thirikari kibanga ni giana kirutaga assumptions tau ni mtoma na assumption tuwayo maguta ile itago holding assumption tuwayo maguta ni mako impact hari shiringi kana dola ya gutuika volatile, shiringi ya gutuika volatile. No the assumption yori tuga they hold it, so the assumption did not hold. Nikyo na shiringi ya dola ni thiete iguru kuthoma kona kinya Uganda shiringi ya Kenya matirenda kumigura kwina thina to marauga ni nakigwa. However tugikiroga the outlook ni kurete kwina magetha ni mugwite kwina mitoro na mboco na inindite ko at least on a short term irio ni kugia raithi maybe kuma November na andu magikuhuna ru andu mauta ugi safe becha nini tukiriona mathire ni mweshimi wa maikoro committee yo na tuina mathire kuga turahuthira mo 60% or 70% ya our ordinary revenue becha ira tugiciarithagia kuriha mathire na nikuwa becha twatigia cia development nini to tukena recurrent expenditure ni trakio trona marongerero mishara okay finance bureau kireho twacho tugakiuga turorete as an authority jugaga na indo ire jugite ugu maybe 2025 hilo na bũrũri ũyũ ũkarũgama tukagĩa na kĩndũ gĩtagwo real economic growth. Real economic growth kuga atĩrĩrĩ tuga GDP nĩ irakũra rĩ ona nĩ igwa kĩndũ mũhuko. However ciringi for now no tuge GDP nĩ irakũra no ũngĩrora sector iria irakũra nĩ finance and services nĩ irakũra to nĩ irakomba kũrĩ thirikari itirakomba tondũ atĩ Kenya nĩ mahũrire biacara aca tondũ thirikari nĩ irakomba significantly tondũ budget ireho thirikari nĩ gũkomba bilioni 500 maite meaning fegi domestic borrowing nĩ kuga fegi nĩ gathondeka interest nene mũno. Of course wholesale and retail to no makorethi ukigura mutu services ta Safaricom no mwaka koguo agriculture tonire the economic survey ikiwa ni imwe cia sector ile cia contract le na dole ingi 60% of 70% of households maliraga na agriculture direct indirect kinya manufacturing until we think agriculture na the no agriculture etika a term of like 6 months nigetha ndo magikurie bebe makurie majani kahua gaciare mahua maciare koguo ugikiuga ni tukugetha November kimera kiu kingi ya short ni kia kuma January February kiu kingi ni kia November 2024
koguo tukahuna wega 2025 koguo some of my assumption ni kuga tũngĩgĩa mbura. That's a holding assumption. Nĩ gũkura. Tondũ nacio damu itingĩakwo na tamu ĩno. Hihi damu kũringana na ataaramu a gwaka damu hihi karĩka 2026 ka 2025 2027 na nĩ iria nyambĩrĩrie. Koguo nĩgetha tũrĩme na maĩ macio tũgatĩki mĩeri 6. So 2025 nĩ tũkambĩrĩria kuga kĩongo nĩ kiumĩte swimming pool nĩ tũrona nja. However tũgĩthiĩ harĩ 2026 we need to be comfortable but on a immediate term November medium term next year tũgĩthoma budget ĩno ĩngĩ tũgũkorwo tũrĩ na benefits. Tutanathiĩ kũrĩ kwenya rĩ Kenya ina GDP yake tuga about 16 trillion. Turakwa 16 trillion. Kuringana na mabũrũri ma mwaragia namo IMF World Bank tubatiĩ gũkomba kĩ? Nĩ maracenjirie watho rĩu tondũ twarĩ na ballpark figure tukauga tũgũkomba bũrũri ũkomba maybe trillion kenda kana 10 no rĩu is a factor of the GDP not more than 55%. Ũrĩa tũgwĩka kana bũrũri ũgwĩka no mwaka harĩ mĩaka ĩno ĩrĩ recalibrate. Recalibrate nĩ kuga atĩrĩrĩ tucoke na thutha kinya 55% of the GDP. No rĩu tũrĩ kĩndũ 70%. 70%. About 70%. Is it about 70%? 65%? 70%. Yeah, 70% of the GDP. Koguo nĩ tũkwa tucoke base points ugikirutithania kinya harĩ 55. But there's an allowance of plus or minus 5. Minus but then 5. That minus 5 or plus 5 no mwaka explain no ni yes ni treasury might explain okay yatuma makirie but there's that allowance. Tutanoka kuri weri okiuria kingi njenga na ucoke wandike furugo omenya no tulemehũthĩra no tumuhuthirire wa riri tukiari oro budget tu mbeca na njenga haha ni turenda kumenya wahũthĩra atĩa na no tũrĩarie kaũndũ interest itoĩkane mũramenya andũ aingĩ njenga mareharĩria gũtiga mawĩra ma kũrengwo mbeca ndiũĩ kana nĩũmenyete ũguo andũ aingĩ nĩmaragĩtwo marona like no ũrengwo rĩngĩ 54% ũcio maũndũ tũgũcira tondũ tũtanathama hau harĩ global ngora Germany rĩ nĩ thĩinĩ wa recession nĩguo ngorora US debt ceiling yao nĩ at 9.6%. Uhoro igi inflation yao tucokie hau hanini tondu gugikwo campaign tweragwo aca ona tinaja ona ti Russia kana ona projection ya tumitaga OECD countries ri ni mabũrũri maria makurite muno including Germany na ile Europe na nejo ciena hau ni mara project growth ya kidu 2023 about 2.7 percent magathi ugo kinya 2025 makawa maybe 2.9%. The global inflation rate is about 8.7 if I'm not wrong. Ko with we not to get to we are below the global average. However nikyo kujugire interest rate ya ichire kore America nyodo inflation na maundu maigi ni impact kuri mabũrũri maingĩ mũno tondũ andũ maugire atĩrĩrĩ na nĩkĩonire tũgĩthiĩ tũkĩmĩtaga Bearland nĩ kuga andũ nĩ mendia tondũ nĩ marendia gũkũ Kenya nĩgetha mathiĩ matware kũrĩa tondũ one the political environment nĩ predictable in the US economy nĩ stable na kũrĩ na returns koguo mũndũ akimeki decision ya kũndũ kũrĩa gũithia kauga ndigũthiĩ Africa ndigũthiĩ Kenya kaba gũkũ US tondũ rĩrĩ interest rate cia igũrũ koguo ndagũra treasury board yao ndagũra kĩ nĩ ngũrĩhwo wega na inflation ĩrĩ kũndũ guothe no nĩ Kenya UK andũ makĩgaĩrwo mboga if you remember mawa angemwe ĩmwe kana igĩrĩ koguo toithwi na economy ndĩwagaga in isolation nĩ global nĩ global nĩcio tũciĩtire rĩrĩ macro fundamentals kĩrĩa ũtarĩ control ta mbura tugaga nĩcio tumĩtaga the holding assumption nĩ kuga atĩrĩrĩ akwo nĩ gũkaura tondũ ĩna kĩ ũgakiura ũkauga assumption nĩ ĩrahũndire so nĩ maũndũ thogora wa maguta tũtirĩ control ya ndora
ona kinya social factor ta covid. In fact the after social covid ona runi turashigwa. In fact ne turashigwa tondu andu aingi mahigire makambuni makivuta andu, so no mwaka tugiacoka pre covid time we may take about 10 years economically. Kwanya nona ino na university ini ohoro kwi hau nona uria kurathi tatwira riria muikarite thi uguo Kenya Kwanza maundu ni ndio wa Kenya Kwanza ndio wa kiama gitagwo Jubilee uria twikaga ni kunyita tunyitaga mbaru ndotaga kukariu mukinyita mbaru thirikari ya ihore munyitaga mbaru tondu niguo kwagirire tondu ndeto icio ciothe waigua ciario haha ni ndagitari you know is to bring a do to speed nigetha mone maundu mathina maria me bururi witũ wa Kenya ti ati mokite ni tondu atengania niwe wiho ona korwo ni thirikari iriku yokire tondu ni wega kwari uria kuri ona korwo ni azimio magire na thina ona gwiciria munene gukira uria wikuo tondu iciraniro ciao na ciakiri crazy ikwarira kirano ni mareheanaga 6,000 mweri hari mundu wothe utari wira riu ndenda wambie ru gwika mathabu na haria bururi urari tondu ti ati bururi ucio ati bururi uragikinyira hau ati tondu Kenya Kwanza ni oire thirikari iyo ire ithie na mbere gikora kwi mathiri mabati kurihwo taru Eurobond ni gukomachwera machua it has to be paid igikora kwina contracts nyingi muno cia sainetwo na ti sainetwo tondu mbeca ciari hau cia sainetwo tondu ni wira ubati gukorwo kirutwo na riu ni gwakinya ni githurano riu no muhaka ku kioneke kwina kawira karagithii na mbere ma contract magithii site na ihenya then all of a sudden mbeca cikiaga uguo maka withdraw murigo ucio Kenya Kwanza no muhaka igire tondu riu ni thirikari na perpetuity riu ngiwa ehi utwira witu uhoro wa unemployment ti horo wa ira it is something that has been there undu kuretwo githinia athamaki othe makoretwo ku na population no gukurera kura then effects cia kuga ati head economy tana perform completely tondu kwa na shutdown effect icio ni hindi ciraiguika unemployment ikongerereka ni kuraciara no andu no mararikia ma university andu mafutwo mawira tondu wa effects icio tucokeru nige tuigire icio ya inflation interest rate America ne bakiuga kwao nikuo kwega muno gwa guthii gukomia bia ciaku uguo mundu uma na mbeca ukagia na outflow na muno ya mbeca cigithie kuri andu maraigwa nikuo kwega kwa guki-invest then climate change miaka iri gwatuika gutire mbura na economy itu irigagirira urimi uyu grains turutaga Ukraine ni kwagia na thina you know kindu kiria kiagaga thina wote ti ni mundu kwira andu ndeto cia manigetha nerwo ni muturamwirira maundu maingi thiini wa githurano no turendaga tukinya haha koguo ucio niguo uhoro wa ma ni ati turendaga tukinya haha no gutire wira twinaguo ati turaigite ati tugatu anake othe bottom up ati mambiriria kwambatira immediately but no turona interventions njega taru koro andu matake advantage ya mbeca ici cironeka cia hustler fund na ndake na tondu maragiria kome structure riu nigetha mongerere tu mbeca kiasi kana ni rongereirwo kiasi bayo mudu wa cira riu from 10,000 ni ukuona titoria wa wetagia matano ati ukagure ture igiri cia matumbi I mean riu ni hari na progress na as daktari yoga in the next 2 years ni ona iho ari na reo no rimwe ati utikagia mikora thirikari neno magihota ko actualize akoni revenue collection local collection ni korone ni kwabatira ni tukweta ku meet our obligations we are not badly off tutire turakinya haria tungiuga ati ni we at a breaking point bureno gwethiete yurite no iguteithia tondu importation ni kunyihogo outflow ya dollar ni inyihanyihe maguta ma kuria na ndira turaki import especially cia consume tukoro ni turahota ku produce locally then it means it is just a matter of time then we come back to normalcy undu cio ngi gwenda kuga na ndagitari njui ha ni ukuga mkono waigua irio ni ciagia goro Nairobi mundu rorari makura gwitu Kinangofu akoragwo agikena muno hindi umuroga maisha na maritu guku kuri thitu igwa gwitu ni mahuthite tondu riu waru turendia ngoni ya 6,000
no mundu wĩ Nairobi kana taũni-inĩ agakĩgũra goro. Iria twaigua nĩ rĩa haica ithuĩ tũkenaga mũno, mundu wĩ Nairobi akĩgũra goro. Ũguo there's no balance, na balance ĩyo no ĩrehirwo nĩ maũndũ mamwe, interventions imwe ũraigua cikĩrehwo nĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, ĩrĩ ona tũmaũndũ twega we tũtarũ kuga nĩ tũgũthondeka aggregation centers, cold storages, nĩ kuga atĩ rĩrĩa kwagĩa na magetha maingĩ tarĩ ũguo Kinangũbu nĩguo kũhana thaa ici, waru ĩgwĩte biũ, tũramendagia 6,000 rĩu nĩ kĩndũ 3,000 na 2,500. If we are able to gũkorwo na storages, nĩ kuga nĩ tũkũhota gũstabilize bei ya waru at any given time. Mũrĩmi ndegũthiĩ hathara, nake mũndũ ũragũra gũkũ ndekũgũra cigoro mũno, tondũ nĩ tũkũgĩa na equilibrium, supply and demand tũhote kũmĩbalance artificially in the sense that tũtiratwara indo citũ thoko ciothe rita rĩmwe. And those are some of the issues rĩu iria tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora na tũcirore na kinyi, tweherie focus kũrĩ the political noise, though no inegene rĩu rĩrĩ necessary, but then we focus as to what it is that we are doing exactly, nĩgetha rĩrĩ rũciũ rĩ mathĩna maya twĩ namo ma kuga atĩ gũtirĩ na irio na ciarĩ kuo cigĩitangwo rĩ, mathĩna mau tũhote kũmasolve. So that is what we are looking at in the long run. He kĩndũ warĩrĩria kĩgiĩ mathirĩ atĩ Eurobond rĩu nĩ kũmacuĩra macua, kwĩ mathirĩ maroka makĩmacuaga kahinda-inĩ gaka. Then kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩrorio nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩragĩkomba nĩkĩ? Tondũ thirikari of course nĩ ĩrakomba. Yes, about was it last week? Bilioni 214. Gũkomba thirikari ndĩngĩaga gũkomba, na gũkomba ti ũru. No nĩ hũndũria atĩrĩrĩ mheshimiwa, ũngĩkomba atĩa na thogora wĩiga igũrũ nĩguo ũrĩhe thirĩ wĩna thogora wĩ thĩ? Nĩgetha ũcoke wĩke restructuring ya thirĩ, nĩgetha akorwo ndĩrabatiĩ kũrĩha thirĩ ũyũ na rũciũ wongererwo term ũraiharaihe. Wewe ũhoro wa concession karari horo wake concession loans ona thirikari ndoni amena proposal njega marauga to buy back the Eurobond ĩrĩa mashua exactly. I think 2024 makauga nĩ magwetha kĩgĩna mamegũre nĩgetha rĩrĩ ũsave on the term. Yes, tondũ no asave kĩndũ hakuhĩ billion 50 cia interest. Rĩu nĩ ruothe mũndũ wothe agĩkũhe Kenya Shylock kĩrĩa kona bata nakĩo ti principle, tondũ mbeca akĩrĩ nacio interest, it's the interest. Koguo thirikari no ĩkombe nĩgetha ĩgũre rũni rũrĩa rũrenda kũmacua nĩgetha ĩsave on interest ĩyo ĩrũnge long term rũgĩikara mĩaka 30. Koguo ningĩ ũngĩrora budget itũ hingo ciothe for the longest time budget itũ ĩkorwo ĩrĩ on deficit. It's a deficit budget. Ati mbeca iria tũrakũria na indo ciothe na mahũthĩro maitũ matiganaine na nĩ mabũrũri manini mũno thĩ wa thĩ makorwo na surplus budget. Remember there was a budget here, the surplus now almost $1 billion or something. Which year no tutigemete sawa no tuge break even. Break even kuga atiriri kĩrĩa ũrona na kĩrĩa ũrarĩha no ndũrĩ na any surplus. Utiana surplus? Not significant. Not significant. No nĩ twagĩthiĩte hau. Koguo ningĩ bũrũri no ũrakũra, GDP no ũrakũra. Koguo thirikari tarĩu budget ya rĩu no mwaka makombe, tondũ ũmenye ũrĩa mũhĩcimi augire gũtirĩ handũ thirikari ĩrũgama tondũ ũũ nĩ oka. Thirikari nĩ rũĩ. Koguo manarĩha mbeca iria ciakombirwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ. No ta muheshimiwa na nikio turona akwenya makĩhĩtia mũno aya Jeka ugamehia maitũ andũ aya magĩũka rĩ mwari mũkwo mũrĩ thĩinĩ wa opposition ũngũra thirikari ya Kenya Kwanza ugĩte tutigakomba ithuĩ nĩguo maugire. Haya rĩu rĩ na inyuĩ rĩ nĩ mwatonya kũma support itikũrĩ mũngĩruga aca mũigire mutigakomba rĩu bũrũri wa Amerika ndũrĩa mũndũ atĩrĩrĩ ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha tũnjĩra ũrĩa kĩndũ ndabeharĩrĩkĩire nĩ tondũ rĩrĩ na president akĩmũinvite akiuga atĩrĩrĩ na niĩ ndikwenda opposition thirikari-inĩ mũikare harĩa mũkanjũragia make me accountable. No rĩu na inyuĩ nĩ muoka na mauga atĩrĩrĩ ithuĩ tutigakomba. Okay, by structure ya parliament
parliament ibatie kukorwo ya opposition yothe by structure to ku oppose ibatie gukorwo ya oversight uguo anybody from whichever party na rutha rwa ku oppose kana go support based na hari uri ti tondu wa kiama because there's that freedom they know katiba only that they can practice ago dekire uguo de bururi wa America ngiuria oriu ndari ku last month no turehagira thuiti na njeka na gikuo reke nguhe rugano gikuo ni mundu wa taxi riu tugithie tukira he was very political ngimuria riu eri tondu githuruno kia America ni gukite na ndirona guku merchandise cihurite ku cia andu aria marakienda gite mundu gwitwo Trump mundu gwitwo Joe Biden ngimuria riu guthura akijira atiriri guthura mundu uria ukuhenania maheni manini tondu mothe ni mahe kwi maheni ukurora wone maya ti practical no mohero tondu thiini wa uteti wa gwetha giti kia president bururi u maheni maria mahenanitio ti maya ti mambere ati ngiga Biblia thi uguo thina no athira hindi ya Kibaki ana a serious blueprint ya economic blueprint akoni ya implementirwo maybe 20-25%. Uhuru agiuka laptops ni bururi wothe guku na thitima gutiri handu ciraniro citangihinga no ru ni ukirora gukona mundu uraria undu uria werikaine na kuria turenda guthii wake support icio ya Kenya Kwanza ukorwo ne mari na ciraniro in fact no cikorwo itikuhinga ciothe but that is the route we need to go ruti orona yetu ni Kenya Kwanza tulikaga ati ariri itondu riri he kaundu wa gweta andu magathura mundu utana mateithia miaka 5 either makamuingata magata miaka 5 ka magathura oro ungi tariu matura maingi muno gikoyi-ini njengari gutithurwo naguo by the way maita mingi ko kuri guthuruko twathie kuingatangania twathie kuingatangania ona gokoraga andu magithie polling station kuigwa mundu akigatirire njenga rige mutumia we mugunda no hangi mari maumago guthurana ukaigua morani korathurwo kaigwa ngate ithuere twaigua no igua ucio reke kuba mugunda agathi uria aiguire korathurwo nete tugwika tuge atiriri kuma guthie na mbere ri weranira kiria weranira ni urahingia wa contact kwenya kwina maundu maria weranira andu ake na ngofu liga none kiama kia Jubilee tukatigira ati kwenya ni ahingia macio wetha kana tukamuongerera ihinda ri no miaka no itu ndinora otogwa agweta we no wa tugwetera ha ati kuma US ni maheni uria ohena netie hanini guku kuma hende ya Kibaki tondu turakigimara wega tukarora maundu ma maheni na mama 20 to 25 guka hende ya Uhuru na riu nginya kunya hende yanyu tukwikate utigirira mundu eranira uria oiga ni ahingia ikiraga kwiro hau hanini tuikirie ndenda tuikirie to ndenda gutinia to ndenda tucoka muno na please to droria ciurisi on behalf ya Mukenya wothe hari ari Mukenya tumwerethere atiriri thirikari irakomba thogora wa iguru mathire irihe thogora wa thi niki ni atia kwagirwo ni gwikwo thirikari no yugire ndigakomba na ikiro makeni muno ndigakomba in the history ogakora ona ni ume ukoma kombeto na makeria ukira thirikari na twakana makijetie trillion turero ati tondu ri thiini wa budget by the muthuri ujenga tondu ramuona ari muthuri thiini wa public debt and privatization and PPPs tondu tureri batirere jenga thirikari ino nari hori kwi mathire ra kombete itaraino vete akwenya bunge duka no igwete oku nyagutwira mathabu ine mutimo rugambira hau tondu ni ndono uria wenda gucokia kiuria kiu no nginya tuikirie ni tabarira ya Kimuri kwira andu ngeigwa maundu makuma tabarira ingi kana kundu kungitiga thiini wa Kimuri University tuikirie coke kaida tari kunene Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming.
not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Kariki, mundu arakwihoya nawe nduraigua. Ndie ndirathie, ndiriuma gukurirĩa ndirio na Mr. Mehera. Nie ndiuma na mwihoko ta aria. Nie ngwitigagira. Riria wakiri witu onire mutino, nie ndigirwo uria kuguthie. Mwihoka ndiguconoka ringi ni tondu waku. Tondu ikugikorwo maundu maria urauga ti mama. Ini ni ndirakwirira. Ndina manini gukuhota. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Editwa ria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gitahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nikio ndi haha niye mwene Bishop JJ nigetha ngurehere ng'undu itari ndugurie guku mwena wa Mombasa Road Konza SGR. Broti citu ni cia 50 by 100 turakwenderia ciringi 850 ukariha deposit ya 1,100 na cio ingi urihe na ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ niĩ mwene ndirakwenderia. Nĩguo kumbukumbu broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kuhitukira namba 0745 950 930 kana ucere wabici-inĩ citu haha Kiambu Road Ridgeways nyũmba ĩtagwo Lanfield Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Otigane na ndego. Wewe uratuthukiria maica. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatini itu ya tabarĩra cia thinema iria wendete. Tigana niĩ. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwa imamu wanyu. Ĩni. Na wamũtiga kũu. Ĩni. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ubio thiĩ. Nĩkĩ wagĩa gũthũkĩra we? Ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress. Na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwa sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Harĩ nĩ agũka. Wendo ngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno. Ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene. Nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV. Ndũkahĩtũkuo. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndona mũndũ wetwo Kĩrothia kuma kũrĩa Ngong akauga hi Honorable Kwenya salute even here in Kajiado the electorates did the same as they voted even MCAs. When will we learn to nurture good people? Mwagithio mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Pastor Mwaura Joshua. Oh, hey, a good friend of mine. He's my brother. He is actually my brother. Tukorete nake mũthuri ũcio. Mũndũ wa bata mũno Joshua. Nĩ akũgeithia mũno. Na ngei ingĩ Eddie Gathenge anjĩra ũgeithie o ihũra mũno. Eli Wamboi asanti sana. Ndona mũndũ ũgwĩtwo so many others arĩa mekuo Karo Koi na Gege. Ndona mũrathiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. He kĩũria ona engineer Moses Karanja. Oh, very nice. Asante engineer. Tũgĩthĩnagia tũkũbakia rehe thĩna na tũteithagia. Tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ debt. Ũndũ ũmwe ndĩronire na ndawonire ona ũkĩario na hĩndĩ ĩyo tarĩu wona Mbadi makĩaria na rĩu thaa ici na inyuĩ ũgacoka gwakorwo hĩndĩ ĩno andũ arĩa mokĩrĩ thĩinĩ wa thirikari makiuga atĩ
kwina kwindo around maybe we can 400 billion iratuikaga ati ni cia kombirwo bunge itari involved yukana wari bunge utwira riu horo cio na mutuge twaragia ma halafu riri njega ke ngurekeria gaka niguo riu ucokie wega senator wetagwo Cheruiyot hindi no finance tax ya teo arugire ati Kenya na 50 billion aterere tataragira na calculator hau 50 billion per day hari 35 hari 1 month ne bese sigana so kimura na that you can 50 times 30 that would be about 150 something 1.5 billion 1.5 trillion yes so if that is 1 month 1.5 trillion per month jegare kugwa hari 1 year neke it's like 18 trillion kuro kwa 3 nani ukolire kilo kile kamwira my brother my brother okay kwero muteti a campaign ga in poetry very good no a governor ga in prose kugwa kwa ani heti maudu mothe mega tu melodious ati asaragia kura na mareveta na mareveta no a governor na plus akiruta wira aketa buru kulingana they campaign in poetry but it was not campaign period to finance ni ateo kwa jaracha bagi igotia kagwa atiriri jeka hari thiko ithano toko tutete 250 billion we no party ya politics na juu tele ona igoti onelere arudira ri hari economy ni wega todo irona ni igoti ya Kenya na independence na kaige hari economic mogethania mabiacara inere ni kuga atiriri no thigoti ni no he resolution njega for economy is very very good yes no hotane kana hotu but for politics now is another thing kule mararudira ri kuga ati no muko mwena biacara na business dispute ori Kenya international investor no we hoke guthi igoti ya Kenya to no ri kuhe disallowable okay resorts yoke juge ri ndukureti horo wa maugete matiga koba wire ugera kumenya kana thirikari kana toya national kana county ugithie nyabiri na county ugithi gwitonyere uthi Nyandarua uthi Naikuru weti government manifesto yake ageo kunegera kindu etagwo implementation matrix na hiyo kunegera M&E framework enyithanĩtio ũguo nawe ũkona kĩndũ ĩtaga linkages to the budget nĩ mwahenio na ũngerekana kũrĩ mũndũ wĩnayo ona Kenya Kwanza the plan aikorwo ndĩ na implementation matrix na aikorwo ndĩrĩ budget into M&E framework na aikorwo budget ĩrĩa marathomire ndĩhete mbeca kũu gũtigakorwo no ni marakiheania bilioni 400 ile marakiheania the 5 priority ugu iyo nio ukuria ungigathie na muthikeria wothe uthii go governor mwere governor negera manifesto M&E framework implementation framework M&E framework na budget uge ne haureka then there will be a big problem okay kaundu kuu twagwetana no tukuongerera tuguthie tukuongerera maundu maingi ningi ati njega ni undu akio kiu furuko uretumira uhoro wigie mihuthirire ya mbeca ni ati ugikenda ningi professor itagwo Njega kuria mbeca ikaiywo urore item budget items kuria mbeca iramurikithio Njega ri aiko kwena ungumania ugeku kuu ni kuo horo abelia na thiri ucoke urikire undu uyu ri endaga uria kwandikwo na uria kwerwo gukorwo niguo thini wa politics na politicians makao na two faces hena face ira riu mundu akoragwo nayo akiariria public na ni ariu face ira riu ya reality riu ya akiface riu undu uria we on the table through senator kuga ati every day we losing about 50 billion ona ndauga ugu agiciragia ni atara tukionania no ru andu acio marathikiriria ri ni mekuigua igoti kana igoti ringigeria rirugamia finance act ni hathara nene muno bururi no uthuke uguo what is trying to do ni go charge andu tondu matiga mathabu professor no akwire taru aikorwo ina debate na ndrenda
ku expose figures maragia na percentages this percentage tawtire mundu uri interrogate percentage 20% niki riu nake mukenya aigwa 50 billion dagiabia ku project igura project you know for you're too critical ni arora no ga critique undu uria wagwetwo no koya tari gospel truth in fact maundu maingi manifesto nyingi ira cikoragwo ku cia ciama cia kiuteti nino njugire ni wish list this is what we would want to do na ni heanagira credit ndona atiriri no ambiriria thabari kana ndukuhingia mothe ndukuhingia at one go no ambia thabari ya guthii werekeire no uguo weriria andu tondu ngirikia it is the nature of ya muturire ati ndungirikia na maundu mau mothe urauga ni ugwika na matikurika generation ino tondu ona mabururi mara mathiete na mbere no ukoraga it is a progression. Number 2 uhoro wa thiri na nigwenda urore PFM Act uri erari to set debt ceiling tukuga ni 10 trillion riu mundu uri urathana ni akona we yathi as long as ndugukiria hau then you are within the law na nikiorona thirikari ndegigiri gukomba nikikuona those ceilings tondu as we said thirikari ni tarui there is that flow ura twika ni kumentu cap kana kurai na cap riu irari ya 10 trillion as at May 31st on noturika kuhe report ya May 31st twari na borrowing window ya kindu bilioni 800 we were at 9.6 trillion riu ndahuthira figures iria riu tuhetwo ni treasury so window budget ino ya thomo kuratwika riu we have to revisit debt anchor tio twika ceiling twikire debt anchor ya 55% of GDP NPV na net present value na uria kuri ni ati we are actually beyond ni tukiriti already thire haria ufati no riu ri tondu tuga ni percentage ya GDP on NPV ni kuga atiriri no tugwika valuation ya GDP tu ugwa ko professor kugita ni 16 trillion ni 16 trillion yari is it present ni uguko hana tha ici tondu wa issue ya kindu gigwitwo depreciation fast inflation and no rugitara our outflows na inflows tondu wo thetigo domestic product igitarago ru wone where we are that means maybe in the months to come GDP to maybe to about 20 trillion. Loko area bingwas. No, it can't be a bingwas. They are competent bodies. Chirutaga wiro cio. And in fact, GDP to no ikuongereka to akoto kumitara na mbeca citu. Tondu wa kindu gigwitwo devaluation kana depreciation so to say. Depreciation ni kindu kimwe ki affected ki affect the numbers no mwikirite number hari ati ni figure ni 10 trillion ya 2020 ri na 10 trillion ni omuthiri ni undu mwe figures have grown through a dollar twakiguraga 120 today 140 our percentage ya increase so okay wikire kindu gwitwo interest rates na maundu magi you know there are many factors you consider together ukioneri where we are and I think it's a better way ya gwikira anchor ya debt as opposed to haria turari uguo budget ino irari na deficit ya 720 billion uguo ni kuga tungiragire gucenjia watho thirikari ndingia komba tondu ni budget ina deficit ya 720 debt ceiling ira twina ya 10 trillion na we at 9.6 uguo turana window ya 400 billion only uguo thirikari rigino ire monde ko finance operations kana projects ire reda wika no murongereire window don't turongereire okay technically speaking ona mutekite evaluation ni murongereire atirigiru tuongereire tondu nitwakiwa ni 55% in fact ni kunyihia tondu we are at about 63% riu ngiuga riu no muhaka riu meke kindu gwitwo valuation ya GDP that must be done akorwo thirikari ni kuhota gukomba na ikombe tondu ukiri gatagati ni uronte gukorwo iriki ndingihota kuga the moment tondu no mwaka tuli base the GDP
tondu guti kindu gitakuraga tondu agikorwo hĩndĩ ya Uhuru nĩ tũnganagia 1.7 trillion ordinary revenue tũgĩthiĩ 2.2 na tũkĩũngania rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ ũtonga wa bũrũri rĩ no ekũrire na bilioni hakuhĩ 500 tondu ciakiumĩra kwĩ icio ciũnganio nĩ KRA so tũngĩkorwo nĩ tũkũngania 2.5 ordinary revenue nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ twakorwo na bilioni 300 ciakiuma kũ koguo ũtonga wa bũrũri no ũragĩkũra so there will be needing nĩ hagũkorwo hena need ya kũrĩ base GDP koguo no ĩthiĩ 18 trillion 20 trillion na ti hypothetical nĩ ĩkagwo ũrĩa tondu GDP yanyu mũtigĩkĩruga tondu ndũngĩmĩhagĩra harĩa ta mĩtwe ndagwa kwenya tũngĩũka mwa Kenya tondu ĩragĩkosimu nĩ global financial systems sure na no tũkũria atĩrĩrĩ nduĩka njenganĩrenda tũikĩrie ũhoro wa rĩrĩ every government ta rĩu nĩ kũrathondekirwo a committee ya kũrelook pending bills ici bilioni 800 nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkagwo inventory tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ rĩngĩ njenga mbeca nĩ cia kombwo no barabara handũ haya kũrĩa yagĩrĩire rĩ ĩgatuĩka inflated andũ makarĩa kickback no kana ngĩ ndiũka to wakĩrĩ mbunge kana rĩngĩ njenga mbeca nĩ cia kombwo no iria ikũheo arũme ikongererwo igũrũ wa thirĩ tũgacoka ũkarĩhagio ona ikĩheo arũme rĩ rĩu nĩ gũtũmĩra kiugo flow reke utuke ri kiugo kifuru itondu ri twina njenga no men tukuringu ni kwenya ithano tutikorwo tuli efficient na utilization ya funds thina uri munene muno na nikyo wibiragia uhoro wa monitoring framework na atiriri akamwira tuthiete ni ati thirikari ndihotaga ku utilize mbeca in time no moe bilioni ithano cia gwaka demo current value no nĩ ũndũ wa processes to tuti efficient rĩ tenda weka he nuthu ra mĩaka ĩrĩ ndora ya ciringi 100 no mũkeheana rĩ nĩ 120 koguo contract no goka at evaluation no tũgĩikĩrie tondũ ũranjĩra ta yarega ĩwakanja contract ona ati no nginya ũrĩhe no mwaka rĩu no torĩa ũkũndũngĩrwo inuke no hicia no mwaka gwĩte muigua nä ukuinukate inventory ya rĩrĩ ya mathire tau kwa muhiano macio mathiye makĩrĩa kana inventory no rĩrĩ gũdũ gũtere bilioni 800 rĩ cia kuma 2005 tishia nĩ mĩaka 5 koguo we were not efficient tondũ nĩ kĩndũ bilioni 70-80 per year in fact ni cumulative from 2005 nĩgũdũ mĩtatĩrĩrĩ ũgĩthiĩ 2005 nĩ mĩaka igana ũmũthĩ nĩ hakuhĩ almost how many years 20 years is about how many less than 40 billion per month per year. Kuguri thirikari na andũ arĩa we were not efficient na kũrĩha na processes nĩkĩo mũgagĩa cumulatively to ciambĩrĩirie na bilioni ciringi ĩmwe nĩgetha ituĩke bilioni 800 no korwo ĩrĩ njĩra ya ũici ĩtondũ gĩkĩ gĩgũtũma wĩra nĩ waheanwo rĩ waikara mĩaka 20 rĩ bilioni 800 itie ciarĩ thĩna nĩ rĩrĩ ona ko nĩ gũtikiaga nĩ gũkĩra ũhoro wa corruption ona contractor ni akona thina supply thirikari njenga make sure maratathi maku mothe ni mega na mwaka ukihingwo neana marĩhi nĩgetha rĩgatuĩke pending bill ĩtuĩke work in progress for invoice ite ikugithike njiguaga atĩrĩrĩ atĩ ta rĩu ndukanarute atĩ no korirwo gwĩ kĩrimo kuruta wĩra utoika kwĩna mbeca allocated. In fact, let me just come in there. Watho wa procurement PPDA na PFMA itu ni very clear. Gutire entity one mo ya thirikari ifati gwika procurement ina mbeca itari na budget. Ndo nyita maundu maya meri itari na ti mbeca ni budget. Ni budget. Na budget ni itanya. Budget ni itanya. Ugo kaige taru thirikari ina proposal tondu budget is just a proposal oni go turenda gwika mbeca tuguciono ni matanya magire muno kurogota mbeca icio na maremwo ni gukomba na wira no aprocureirwo contract ya guthina mbere na kuruta wira rute wira tondu wakiri budget ni wakinya ni kurihwo ri gutire na mbeca. Is it true hede ya muthuri Mwai wake Kibaki ati ni aheanite a directive gutikana heano wira
na muno toro cio afara utai na mbeca utiga budget it is easier said no utigihoteka tondu tikoro na mbeca turugotete tukaiga mbeca turogotaga progressively wiro ugikaga atia ukirutagwo tiete ni mbeca no tukiura mwaka mugima tukuruta wira utindu tugwika tukwamba kurogota mbeca mwaka uyu ngi naguo niguo tugwika tuku-implement ka tugwika projects nigetha mbeca ciria ciho cikigayo ciho na that's a very backward way of doing things. Tuikaga atiriri kwenya mheshimu ati ciakombagwo ikaruta wira koguo nduraheana wira ati tondu wa kungania revenue no tukuna mbeca wititie China kana kuria kungi cia gukomba ri in fact na Dr. Gachene gwa kaundu very important thina witu kuragwo ari about our efficiency through as we are talking kwina 1.1 trillion cia kombirwo na mbeca icio neo turihaga kindu gitagwo commitment fee we have paid over close to how much to about to close to 1 billion twako tukiriha tu commitment fee ni mbeca tare tu ya tondu project iria ciari ciekore utieketwo feasibility study utiri undu wikitwo no mbeca ni ngombe ciakombetwo niki gutarikitio feasibility study na niho ndrenda gwiciria na no kaje ngombo yo ndungimikaja riu kumikaja riu ni it will cost you again it goes to term no kombire niki utari ureka feasibility riu ri ni thina we ukoretwo ku maybe ndigoda ku expose treasury in a bad way no rugo no gukire ni ukona no waga kumera ukamera ni tumeraga ni tukemeraga in closed doors tuga ngugwirie no ria gukire ni ati ndwe tia ya ona thirikari ya Kenya ona nino thirikari ria cikoretwo ku ni kuri andu makoragwo treasury wira uria marutaga ni ucio kwi bengi cihokeirwo ku negotiate cirio na interest tondu mbeca icio cia kioneka ri of course they will get their commissions tondu ni marakiruta wira wa uki negotiate loans on behalf of the government of Kenya thirikari thiagu ati directly the agencies ona bengi imwe ni cirio kuo nikio igwa rimwe tukirakara tukugwa andu amwe matwira guhoro wa conflict of interest na twathie tugakora mabengi mao nimo marathie kinya ku negotiate kiria ku negotiate roni rwa bururi maundu mamwe akarehe ru nduma na ndio tukoria bururi wa Kenya wa kiguno no ni kile tumonde tugutindika ndio tondu riri uguo uragweta ati no turareha commitment nikio muri tuongerera magoti nikio maguta mari haica tondu ici ni mbeca cia thirikari ici ni igoti ritu let me even give you a bigger problem ni tugakomba mbeca na Dr. Gachene maybe you know this tugakomba mbeca na tugasainanira tugacoka andu acio tukombera mbeca magatwira get a contractor akone valera ko igakuona ko na advertisement ikero wega muno mbeca ici cia World Bank mbeca icio twakomba itiwo kacithi treasury cigutigwo no uria watukombera contractor aruta wira akaheana certificate kana invoice akarego uria riu no agombera mbeca no cie muhuko waku undu magire kuringana ati no ndiraruta wira na ni ngombire tokona ni njoire gitu riu ndenda wone thina uria munene twinaguo as a country by the way thandu wa kana mabũrũri maya makũra mena thina ni ndakomba mbeca ndariha ngakuriha na interest ndariha interest kinya mbeca icio wina cio na no ni njigite in my coffers ndute wira ni ngakurehera invoice ukandeha korwo mbeca icio kaga treasury tutikona thina wa cash flow tondu as we collect no turahota ku finance our obligations tondu twagikombire ni cituri tutigie na njira ati mbeca ni ciguka thini wa bururi tutakoragwo na technocrats but now those are clauses and hora igure president akiuga we need to get serious even as African countries. Yes. We need to get serious. Tondu we've been misused. Not our financial systems. Exactly. We've been misused. Ne bureaucracy na jugia tiriri mabũrũri especially in Africa na Kenya ire included ri ni twendete twetaga the pathologist model pathologist oka kura kira kuragire ni mutishia na nikio tukoragwo tugicelebrate mundu wetagwo riri auditor general agwa gutwira atiriri bilioni ici ni irorire no tukaguthire to diagnostic model ani M&E ukwira niki kira kuria utakuite until we change the mindset to the a lot we care a lot of emphasis on M&E to the M&E kwira atiriri
na evaluation project ni yabereria koguo ni hari milestones iria mubataira gukorwo mukirora itari one kuga ti njike for example ni mwakomba mbeca nigetha mwake barabara aikwatire feasibility study aikwatire nyamwe ya nema aikwatire ki no ruri ukoraga ni twahirwo mbeca na onema neuga barabara ndiguthira tondu mundu uyu ri ena gitue kwendaga ihenya riri na rĩo rĩrĩa ki niguo ndigugathire nema yugathire barabara ndiguthira ki tena ndiguthira uragio ciuria no mwina ki mwina mbeca murariga interest kugo mbeca icio irio muhuko wa uria ĩni okureire itiri iroka itiukaga ni kuga atiriri tutira monitor the progress twetereire mwisho wa mwaka auditaje no ka gutwira atiriri ni turatire bilioni 300 kaunti ngania ni racokirie mbeca mwene mbeca ici ri oiga nowe uheanaga contractor ni mukure kumwike, but of course they keep watch as you contract. So mena interest. Of course they have interest. Tondũ mbeca nĩ ciao. Mbeca nĩ ciao nĩ maramukombera. Ti ciao ati ciao. Nĩ ukombete nĩ ciaku no ndũranengerwo. No nĩ marenda gũkũrũgamĩra how you utilize. Na makarehe bureaucracies rĩngĩ ona magacerithĩria mbeca icio. Back and forth. Ndakwĩra na ũrĩa andũ amarutĩte projects ya World Bank. No megũkũhe karũgano. Twatwara certificate no iga subject to another consultant. Ũguo riu igakorwo ni bureaucracy cio ragweta before you get that money. It's quite a process. Idakemo tuikirie. Then wakeuria ati tiga guthie kukiru twita Shairoko Musaida. Ando aguthie guku kungi. Ona karavara yageika. Mundu urakunengera mucemanagie nacio ground. Asanti ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũrikĩra mũno thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa gũthũrima ũtonga wa bũrũri twĩhana mheshimiwa no ũrĩ twĩra mũtondo-inĩ ũyũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mathirĩ twĩha na kana is it a quicksand nĩ handũ tũraingĩra tũrathiĩ rĩu tũkĩingĩra gai kana handũ tũngĩhota kwĩruta ningĩ ndagĩtarĩ no ũrĩ twĩra ũkĩrora na nijuni ukugeta bururi okedo 2025 2027 hawo ugo ni atia tugwika gitagati-ini giki turi andu kiumbe wo twabe twerie thirikari to thirikari ni nie nawe ithu andu kiumbe ni atia tugwika ku sustain kuiga iniuru haria nja ya mai nginya kahinda gaka gakinya tabarira yake muri reke tuikirie. Is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogoro romboetie muhuko waku. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shilingi 388, Roman tile profile na shilingi 621, stone coated tiles na shilingi 725 na thogora wa discount hari light gauge steel. Twina stock ukigura no kuwe muthenya ro ucio na delivery etari marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro kĩmwega nĩ atĩ no ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Comfort Homes, ahotani ageranwa ya wendia wa migunda na waki wa nyumba affordable. Riu nimakureheire Shamba for All campaign, mufango wa lipa mdogo mdogo kuri urariha deposit ya 10% only hari bloti, balance ukaheo mwaka mugima wa Kitegela Lenchani phase 6 bloti ne ngiri 300 ukariha 30,000, balance ukaheo mwaka mugima na irigainie na bypass ya Konza area irako. Ohomena bloti Gethika Kilimambogo maema hiyo na koge kuigena site visit ni o muthenya. Macerera wa wabici Information House Nairobi, bypass Mekamakis na Kitengela Mare Newton House. Limone 0704 724 986 na 0790 377 260. Gatho nyingi muno tukiingira haria hetagwo ha gutiriha thiini wa tabarira muthe turathii na mbere na kurwa kindu gigwitwo guthurima utonga wa bururi. Twiha ta bururi turikeire ha mutondo-ini uyu wa mathire ta bururi njamba ya wira na tajira tatwira tere nugu tuke horo cio igi uhoro igi efficiency ya muhuthere wa mbeca. Riu ri mathabu auga mortician pathology ati tore ukoraga gwaku ng'ombe ugeta ndagitari wa njugu akwira ino ng'ombe akwira ri na etagwo ate mouth and foot and mouth kana na ndigana no already ni kwite taru tha ici ri mathabu ma auditor general ri maria mwinamo ni ma mwaka uriku. Okay, ukiuria maria bunge interrogated every year no mwaka mahene report no ri idionaga ta mu interrogataga muhuthirire kurikiti already ni kuhuthira riu wakora mureka mathabu ma 2020 2018 tatauda ici mariko gwiciria we up to date with either tunako twithutha no ngahi mwaka umwe, especially PS PAC Public Accounts Committee itondu hindi ya John Badi ni maruire bara ni muno last term na marageria gukorwo mari so close ukoragwo ati maretera report tondu ile ya last financial year ni cirari discuss tondu marai na capacity as parliamentarians leadership is so to say leadership ya John Badi thini wa PAC I mean Opio Wadai was very efficient. The chairperson wa PAC ni modo gwitu, who is the chairman of PAC by they are not as vocal as the 12th parliament. Na hiyo ni committee mwere koragwo itio committee ya fata muno in terms of ya gukirora niki what happened as he saying taura kweli wote tucia cukari no igwa ndirateithia tondu riu kugituika ati turiroaga na thutha riria mbeca ciurire. We need to have some level ya active audit. Okay, irarehe riboti o uria kura thirikari ira implement budget yayo nigetha akorwo kuru ndungigiririo at the time ya implementation ugiriririo to gutuika atiriri jenga ati ino ikoragwo iri it's just like a conspiracy ya riri ikembeca itumerwo giri kuhuthika ihuthike ora gutagiriire niki tondu akwenyare magacoka kuria ciuri ici kindu miaka iri kana na mage tondu ngijira kindu mwaka wa 2005 urori uri pending bills cia kindu bilioni 800 tha ici ona aria himaheanite wira matituraga wira kana ona aria mautire ringi makuire amaheanite matituraga wira ni hatugwika ati gutigirira ati kuma guthii na mbere maundu ni mekuria kwagiriire. Undu mwitage ku promise ni ati audit citu no cikorwo ci active audit. Yes, ati ciratwarana na uria absorption ya mbeca cia thirikari tondu as our law is crafted
Yes. nä atä twä ka post audit. Okay. Wä ra å karutwo ũgacokwo kuo gå thiä kå rorwo å rä a mbeca ciahå thä rwo kana nä ciahå thä rwo wega. Na actually ä yo nä yo koragwo the trend world over. Nä gå koragwo na internal audit reports iria cikä andä kagwo å rä a wä ra å rakä rutwo no cio ituĩka kũrĩ ithuĩ tũtangĩciĩtia internal audits ituĩkaga kũrĩ ithuĩ tũtangĩciĩtia na rĩngĩ nĩ icio nĩ cikoragwo ci active wĩra ũgĩthiaga na mbere. Utanjĩra atĩrĩrĩ nĩ kamĩtĩ irĩkũ irũagĩrwo mũno mbunge? Kamĩtĩ ya Public Accounts Committee tondũ nĩ very powerful committee. Nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ? Na kamĩtĩ cia Public Investment Committee. Is it true that kwagĩa na queries cia mũhũthĩrĩre andũ mathiaga PAC utuka kurwagirwo PIC ni ya parastatals, you know, yo ne PIC yo ndamenya PIC PAC ni national government. Yes. Yeah, ati kira gitumaga wone njenga andu makirwira PAC ne tondu kwi maria mashara. I've served in I've served in a Public Investment Committee last time ndari thini wa kamite yo na gukwira gitumi kimwe gitumaga andu marwire kamite yo riu for record PIC kana PIC na PAC dinafatana PAC on a PAC because the operation is the same, only that riu ati inyu murarwa maparastato na mararwa national government na mbeca cio almost guthii kuigana na tondu the kind of projects that are carried out through sagas icio cia thirikari ni projects inene ona mbeca nyingi cikorwo ciumite from the national government. So in essence ora ndirageria kuga ni atiriri kire gitumaga cirwirwo muno na ngwenda rũrwe from history andũ aingĩ macavĩte thĩinĩ wa kamĩtĩ ya PIC na PAC nĩ macokete thutha-inĩ magatuĩka kinya thamaki ya bũrũri ũyũ. You go back to history. No tuka ha na nĩ tondũ nĩ kũheaga rĩrĩ limelight. Nĩ tiga rĩu nĩ toguo rĩu ũraigua nĩ kinya ngo ya ihinda tũtiramenya nĩ amekuo. Kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩkarirwo nĩ Uhuru Kibaki arĩ kuo, Jaramogi arĩ kuo, every president mundu thari ho no hustler no gutukaga haha ri we kamite-ini ino ni kuona cia gwetia gite badi gwiciria ni kuona mbeca enough. It is not so. Hatiri mbeca urona. The only advantage we know ati no akigia na riri ni urahota ku interact na these people. So nimekura when there are opportunities that get employment to kerado ku kwina mahira marathi na apply. But in terms of the personal benefit hatiri na in fact toko tutamenya wĩra reke ngwĩre kamĩtĩ icikorwo cihana ta igoti nĩ kamĩtĩ ya PSC na PAC na ngũkwĩra atĩrĩrĩ twĩragwo tũkĩ-engage andũ acio it must be at an arm's length. Ndũngiuga kamĩtĩ-inĩ itũ nĩ ta igoti-inĩ atĩ twanakĩona ciũkĩte mũgeithanagia high five tũgeithanagia ũguo mũthiĩte arm's length mũgageithania bas ndeto nyingĩ na rĩngĩ ciũria iria tũrona mũramũria mũkamũria ciũria cia ithako. Well, dito do ura expected riu kwero ni taskado ya shukai kana maskado magima twetereire mukumoria tari a judicial commission tukona muramoria ciuria cia ithako Auditor General kuga ati mbeca ici tiramenya kura cia huthikire ri tikuga ati fiu iti ahuthikire wega na nikio report yo rehagirwo bunge nigetha mundu ucio okena andu ake mauge mbeca iciratika ati tiamenyekire ni atia ciathire ri kira auditor oria atiri ni marithiti. In fact ukona Auditor General hau na andũ arĩa mabatie gũka korwo nĩ tuge nĩ Ministry of Health magakorwo me hau, PS na andũ ake accounting officers yake na ke chairman wa kamĩtĩ ha kũria kĩũria mbeca ciratuĩka atĩ ciarĩ cithiĩ ũndũ mũna na mwarĩkia kũgĩa report ĩthiaga nako you can on the floor of the house for adoption. No ndĩrĩ ihera ĩngĩka report ya bunge riboti ya bunge kiri uhoro murito muno recommendations iria heanaga ni kuga mundu ura ndabati guka hold public office na aiko EACC ni tuguri komendaga EACC ma investigate uhoro na wa prosecute evidence imwe ihuthagirwo ni riboti ya bunge igikorwo ni ndigetie ndagika ithathatũ tuko tukirikia no ndenda kumenya ndagitari muno na mwiroreri witu kwa kahinda gaka enda kumenya wa kahinda gaka tugukorwo twi igataro-ini gaka karathingitha tugwikate ndeta mundu kiumbe wikara afloat uria wanjirie ati twi afloat twikare afloat ati nginyanagia riria economy iguka yoerere na maundu macokererie uria mahanaga. Of course kiru kia mbere ni kwa gutuika thirikari to thirikari ti efficient na ni wastage nyingi muno sometimes thirikari so it is not frugal
it is not frugal. Frugal ni kuga you must be very prudent and efficient. Kuga mundu haria riri kiria arona amenyerere na save na avoid maundu maria matter of immediate importance. Number 2, mundu ri mwandike no mwake the kaundu kagia rikaga ni important. Atweka hustle. Hustle side hustle. Tutiukaga rimwe nyenda rimwe kuya tutweka hustle tuweke a country of startups. Okay. Hustle on hustle ni startup. Tuweka mundu arikaga wakiuma office weekend Saturday. Wagatatu mundu ri biashara-ini akirore cost ya biashara yake. Tondu mundu ri biashara no moka akirore mafuku make. A focus na the core. Na important to make sure you have the right value proposition. Now, live to it. Benefit ile biashara kuira he. Hiyo ni sustainable biashara. Maudu la maracenjia. No change na mo technology na nigetha avoid getting disruption. Todo oges disrupt no mwaka ukoro scan environment ciothe nigetha umenye especially mundu ri biashara. Economic environment, political environment kwa zamerore mundu tondu ni gukaga watho ugaguikia under the bus tondu ti undu ina ko ni uria taru mundu rendia maguta ma kuruga the political environment no ni na oscarate hana pedram kuru mwaka mundu arore na iga mafuku make wega na arore cost ciake wega na yo thirikari na jwe finance bill ne ko hituka igoti probably kure section iguteo igoti the finance tax kana diwe kana bill it's an act now ne asenjiro probably igoti ne igute kindu kimwe kana leki already igoti ne riugete suspension ya ehoro do ne getho ciro githikiririo ko thirikari no irio na tuko mukiungania mbeca tha one thing I can tell you and ndakwirire Sunday tukiaria nawe undu umwe utangikika ni thirikari guru ndikarogote igoti finance act yuguru ira suspend wala niguo ndoragia rational ni iriku tondu ni kuga ati to ni suspend oi gutiru ndu thirikari igwika to tutingihudira finance act 2020 ya 2022-23 ni still iria imwe oneno uguo ndingihota gwathikikira uguo hana magiraugire ni twa suspend this clause this section awaiting determination awaiting determination no ndungikira blanket uge finance act ni atwika suspended because that is hena article 209 ya katiba iheaga thirikari iria nene kihoti gia kurogota igoti ona gwitia magoti mangi mara mangi ona ni magirire kwa ihinda riu just read article 209 ni ukuona uguo it's a constitutional provision ne heto national government uguo gutire mundu ugiheria provision yo kana mundu kana kindu that is an express power heto kide national government so uranywa maguta biashara maguta magari 185 you know good dagitare kiwa no point something like yadije kama ira to de dunya goda dagitare rikia ha makinya matawiro no moka thirikari na gituke efficient na frugal avoid wastages na turongorerie kindu gitagwo ku monitor progress nigetha na nikiona Kenya auditor akiuga maratathi matiriho no ni hari monitoring and evaluation hari kindu gitagwo means of verification kuko mali macio ko ni manyitane ciari gutigigo kiuria na ngire mwecimiwa Mount Kenya huthiran resources iria mwena cio nigetha Kenya ona inywe muthie makinya mau mangi tondu twina resources nyingi muno itarahuthika ira professionals mwekuo professionals tona maundu tofauti na to create we are not in theory we are in practice also bogamutre in competition na kwenya indeed what is they should compete na in fact they in control ugithio scan the environment the competition environment dole control ya wekaga ni atiriri ni utuke competitive nigetha competitor kinya mabiacara ini nikio tuga igoro wa value proposition matigio kama ko disrupt you continue na competition ni njega it improves you mashimo kwenya tukirikia tuiha
mutondo kende wita mutondo tondo riu ni ha tungikinyite mutondo-ini wa kindu gigwitwo mathire ma bururi utwiha ni tukwiruta hena mwihoko mwene ni ati ni tukuhota kwiruta kana guthi turathi turikeire mwihoko weho munene muno tondu turona thirikari ina deliberate effort ya ku make sure that twagi kihera thina-ini uyu no undu uria ngwenda kuga bata muno rimwe ni tugagiriria muno na kiuria kiria ngwenda kurio mundu wothe mauratuthikiriria umuthi niri hindi imwe miaka we hetukite turuga hi maisha ni mahundu riu ni kwagirire riu gutire na thina ni kwagira ni turi twakinya hau tucoke meciria na thutha kuma haria Mwai wa Kibaki aturutire tondu ungiambia thabari hau ni ukuona na ma ni tukinyukitie makinya maingi muno tukiambia na free primary education aciari maturaga marihaga mbeca tugiuka free secondary education thirikari irariha githomo giothe kia day tuition mbeca ciothe cirahagwo ni thirikari mbeca iria cirarihwo ni muciari no mbeca cia irio na thirikari ni thiite na mbere na gwika uguo na population no irathi na mbere na gukura na ni turona thirikari no ira kwina junior secondary githomo ni kiratwikire ningi riu distorted these are distortion in terms of uria kurakiri thirikari no irathi na mbere na gwika uguo thitima tugwikira thitima ungirire andu ni gwikira thitima ugithurwo na no makuhura na mahiga to marone kumahenia ura mahenia progressively thitima yo thiete ikiritwo thirikari no wathi ni ukora budget ni gwikiritwo mbeca cia rural electrification mundu aretio ciringi 15,000 tu cia connection cia hida imagine 15,000 in the year 2023 2005 twetayo ngiri 35 na ndukuona thitima yo so ni urona he makinya moetwo ni thirikari road network urwe 2005 haria turi na haria twerekeire urore standard ya living uthi mashinani matura-ini wone miciri andu maikaraga hindi yo na rira ikarwo riu unjira riu kana gucoka tucokete na thutha kana ni guthii turathii na mbere uguo na njira nene ngwenda kuhe andu itu mwihoko ndemere tutigio kurira reke tutare ona ithu irathimo citu one by one na tugie na mwihoko tariu thino wothe rona mamwathani ateithia breno ethie yurite uguo iria rikuongerereka production yongerereke irio cioneke importation ni nyihanyihe kwaga ukona dollar outflow then ni kuga atiriri andu itu ni mekwambia kuona indo cikigwa bei tondu kiria kiratuma riu na bei cikihaice muno ni ati exchange rate ikiri iguru na indo iria turahuthira nyingi ni cia ku import mundu wa import indo na bei iguru it is obvious ekwendio iguru uguo na njira nene njire andu itu mugie na mwihoko niri kumira mugie na mwihoko na thirikari ati tio thirikari ura mugatwihokei mwihokei ngai tondu kuria tubite ni kunene na thirikari reku ni ndona ta president Ruto deliberate on the issue ya kuruta andu haria mari mathire voyo getiri maturi we are somewhere ura turenda ne ku progress tutiga stagnate hau na miaka ya stagnation ndikiaga thini wa economy ndugutiaga hindi yo ya gukorwo kwina stagnation there is no growth ona rigi gwa ikuruka hanini but those are cycles of life gutiri undu mugeni na cigo ciakwa na icio ndimucokerie ngatho muno ni mweke ucio asante ngatho nyingi muno na muthigo na mbere na gutunyitirira kuria thiini wa bunge cokanirirai icariai professionals I agree you know ogone gwa constituency maikarie thi morio tugutwara ate constituency no yake na ngovu na mbere tondu kusire hau niho turorira twita bururi wa Gikuyu chabaira Thegituma na Daktari Stephen Gachi twacokia ngatho na ningi mheshimiwa kwenya kunaona niki na university ino ni hiyo ino ni Kimuri University mutige gutinda mukiririkana kuria maroime riu nenyo mweko nyume thirikari-ini mundu akiriganwo ni haria umite ri na by the way no ahitie njira kuria arathi 11 months it is good to remember no amena 11 riu kuma we wathurwo jenga kwenya ni abati kumenya mieri 11 wa wiku jokia hau ni ndirikanaga na kire gituma ndirikane haru president witu ahenetio ma akerwo kina ngobu thitima ya 87% no riu kuria kwa njunjiri ngiona hura ruhimba ngiwa igune muthuri witu ria muthamaki witu ria hendirio andu nathi kina ngobu makinjuria ni mundu wa muhendagia munene riu so tutingiriganirwo na nikiturenda atiriri no murore cost turore riri munene ri witu ndakae kugia na mikore kumuhenia turia munene witu ucio rari kuhene araheneti it does not make sense urehe thitima icoke yage kugia ikoro yagoro na njira nene muno aroma 14 kamuhari ka mugwanja aroma 14 kamuhari ka mugwanja na inyanya rega gutire mundu orona umwe witu turaga muoyo ni undu wake we mwene
ona gutire ona umwe witu ukuaga ni undu wake we mwene twatura muoyo para twatura muoyo tuturaga ni undu wa mwathani na twakua tukuaga ni undu wa mwathani ni undu ucio twatura muoyo kana tukueri ithwe turi o a mwathani. Waini to kona professor Kwenjoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku muthenya wa rucio ngwiciria ngakiuma gitu na atongoria ni muthenya wa rucio thiini wa tabara itu yake bari turi ha mundu itu. Asante. Mundu ajira ati nenda kafura na kauwega muno to ule kiria iburu ni cia wira ni matonyo ba wira ni ngatho nyingi muno DJ Slim ni akugeithia sana. Asanti ni ngatho nyingi muno ndu wa gukorwo mwikaranetie na ithu ngatho nyingi muno thuri ni tukenaga ati riria twamwita ni mwitikagira guka tuikare thi tunanire njongo na tuhote kuhigia andu aitu tukwira andu ngigwa maundu makuma tabarire ngitiga thiini wa Kiburi University tucemanie muthenya wa rucio o haha mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na handu mutware imwe kwa imwe nginya mwena uria wa studio ndimwira riria ekuo mwana kuriraga acokagio mugongo na andu othe mekwaragia magakira ki arekererie mohoro etagwo Kate getuthi kuriwe Ngatho cia mwanya Mike na Derito hamwe na ageni anyu nundu wa tabarire yanyu na mwena uyu wa studio mwiroreri otoguo waigwa tukorwo twikurehera mohoro maitu na njira nguhi ma ithari riria thaa 5 na tukorwo tukiambira kuria county-ini ya Kericho kuria igongona ria kuririkana aria makwirire mutino-ini wa Londiani riratabanio umuthi county-ini ya Kericho ni igongona rirehete hamwe atongoria a kidini o hamwe na agibururi oro hamwe na family cia aria makwirire mutino-ini ucio na riu tukorwo tukinyitania na mwandiki witu kuma kaunti ya Nakuru Evans Asiba uria wikinyetie mweno ucio. Evans, natumai unanielewa vizuri, tueleze nini inaendelea kwa hiyo maombi. Naam, aliyosema ni hakika kwamba tulipo ni katika kaunti hii ya Kericho, uwanja ukiwa uwanja wa Londiani. Niseme tu kwamba zikiwa kilomita 3 kutoka tukio la mkasa uliofanyika siku ya Jumaa wiki jana iliyohusisha magari 9 na katika ajali hiyo mkasa ambao uliathiri watu 77 kati yao 52 wakifariki 49 wakifariki papo hapo, wengine 3 wakifariki wakipokea matibabu katika hospitali ya kuu ya Nakuru na wawili wakiwa katika hospitali kuu ya Kericho. Lakini kinachoendelea kwa sasa ni kwamba ni misa ya wafu ambayo inafanywa katika uwanja huu ambao imehudhuriwa na yule naibu rais Rigathi Gachagua akiwa yule mgeni. Niseme tu kwamba yule ambaye amekuwa hapa tangu mwendo wa saa 3:30 hivi pamoja na speaker niseme kwamba Moses Wetangula ni miongoni mwa viongozi ambao wako hapa pamoja na gavana wa kaunti ya Kericho Daktari Eric Mtai na naibu gavana wa kaunti ya Nakuru ambao pia iliathirika kwa njia moja, zaidi ya watu 10 wakiwa wale ambao walifariki wakiwa wenyeji wa kaunti ya Nakuru. Naibu gavana wa kaunti Konesa David yuko hapa, ni miongoni tu mwa viongozi tofauti wakiwemo magavana vile vile pia wakiwa hapa. Niseme tu kwa kiongoza misa inayofanyika ni misa ambayo imeleta madhehebu tofauti, kanisa tofauti, wote wakiwa hapa kuombea zile nyoyo za wale walio wiki jana siku ya Ijumaa mwendo wa saa 12:30 katika eneo lile la Londiani. Unseme misa ambayo inaendelea na tukitoka wale ambao walifariki wote kaunti hizi mbili, kaunti ya Nakuru na ile na kaunti tulipo sasa hivi kaunti ya Kericho, wote wamegaramika kuhakikisha kwamba shughuli nzima ya kuwapumzisha wale waliofariki na vile vile pia matibabu yao wale wanaopokea matibabu kutoka hospitali mbili, ile hospitali ya Nakuru na ile hospitali ya rufaa ya Kericho, wote wa kaunti zote zikigaramika kuhakikisha kwamba hakuna atakaye kuakilipia magarama ya matibabu na vile vile pia wale waliofariki garama ya makafali pamoja na kule watakapokuwa wakipumzisha shughuli nzima ikihakikisha kwamba pengine watakuwa kigaramika. Ni shughuli kile kinachoendelea ni kwamba maombi yameanza mwendo wa saa 4:30 hivi, wakizidi kuombea nyoyo za wale waliofariki kutokana na mkasa huo kupumzika na pengine kupokelewa katika vitabu
vitabu za haki, na ni taarifa ambayo tutakuwa tukitengeneza na kuhakikisha kwamba mtazamaji wetu amejua kile kinachoendelea katika eneo hili la Londiani, uwanja ukiwa wa Londiani ambapo misa inaendelea sasa hivi. Tayari shashanza na tutakuwa tukifuatilia kujua pengine viongozi ni lipi watakalo kuwa wakisema kuhusiana na pengine kuhakikisha kwamba ajali kama hizo zimeepuka, na pia hakutakuwa na marudio kama hayo. Tukikumbuka kwamba waziri anayesimamia masuala ya barabara waziri Murkomen na Kipchumba Murkomen alisema kwamba watahakikisha kama serikali wameondoa zile soko zilizoko kote nchini katika barabara zote kote nchini, kuhakikisha kwamba wameepuka, wameondolea mbali ajali kama hizo zisije zikajirudia. Kutoka kaunti ya Kericho nitakuwa nikikurudisha kwako Kate. Mimi Evan Sasiba, kazi kwako Kate. Asante sana Siba na mwirore riboti onto koroto ikurehera na njira ndikiru mohoro-ini maitu matha mugwanja na nundu wa matha hau no tukoroto gitirihira mohoro maitu maitha riri ndugathi haraya tucemanie wona shehada tha mugwanja gikurehera maria andikitwo a mohoro marahariria kuma miena itiganite. Ni njitao Kate Muthoni.